wa Thaburia 144 nĩ maugaga atĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe wonetie ciara ciakwa ndathano agakĩnduta mũrũĩre wa mbara. Koguo githe ndũkũmenya angorwo nĩ rũthingo rũirige wega rũrũmurĩ githe ndũkũmenya rĩu hau no ũcaririe bulldozer ciũke ing'aũranie njirigo irĩkũ ũtuĩrĩtie na githe ndũkũhota kũrũa mbara na githe ndũkũhota kumagara nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Jesu Kristo. Paulo aigaga nĩ gũteng'era ndeng'eraga ihenya na nĩgetha nginye ndĩnyitĩre kĩrĩa nyitĩirwo nĩ Kristo. Koguo tũgĩteng'era niĩ nawe tũgĩteng'era haha hatirĩ atĩ mũnini kana mũnene nĩ tũteng'ere ithuothe niĩ ndeng'ere hakwa nawe ũteng'ere haku nĩgetha wĩnyitĩre kĩrĩa ũnyitĩirwo nĩ Kristo tondũ wa gũtara na wathaya mathangania na nganja na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwendani na mũigua. Haleluya. Tubeliri waku haleluya mwathani roto thagathage tubeliri waku riri ũcio tũrahumbĩrwo kĩgongona-inĩ mũiguĩre ũrĩa tũraigua naguo nĩguo ũgũtũma tũhote gũthigana bũrũri na kwĩnyitĩra kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Rĩu haha hatirĩ kũrorana haha hatirĩ kuga atĩ ngũrũgama nyanjie kwĩrwo atĩa ũkire we mũhoi muoyo tanire ũrutirwo kũrĩa ũrutirwo ta ũrĩa ndutirwo ũke ũtuĩrie kĩrĩra kĩa Ngai na ũtuĩrie wega wa Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha wĩnyitĩre. Haleluya. Andĩko magathi na mbere makaiga atĩrĩ verse 20 ningĩ mũtuĩrie ũrĩa bũrũri ũcio tariĩ kana nĩ mũnoru kana nĩ mũhĩnju na mũmenye kana nĩ ũrĩ mĩtĩ mĩingĩ kana ndũrĩ. Haleluya. Na ngũgoca Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire mũndũ agĩũka gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa twarumangĩtio. Haleluya. Arĩa twarumangĩtio. Haleluya. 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 Tuoka tũikarĩte na harĩa thutha tũtuĩrie tuona thimbo yumĩrĩte tumĩrie nyau nyau. Haleluya. Tũgĩũka gũtuĩria bũrũri nĩ twatuĩririe kana wĩna mĩtĩ mĩingĩ tũgĩtuĩria kana ũhana atĩa githĩ tiguo. Haleluya. Haleluya. No coke ũke wakinya harĩa hagĩrĩire gĩtũũro-inĩ kĩa arĩa atheru kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩamũre ũroka bado ũracokio na thutha nĩ kaũndũ kanini mũno kanini atĩ ta makandorire ũru. Ngai niĩ thire kũmũgeithia andora. Haleluya. Gũtĩra andũ maũthĩ gũtua cira na mĩhianĩre noguo tiguo gũkũ nĩ kwa baba. Andũ arĩa marĩ gũkũ mahana Jesu andũ arĩa marĩ gũkũ mahana Ngai. Koguo hĩndĩ ĩyo arakũrora na akũrora ũru menya nĩ mũraika wa Ngai ũragũthekia gũtirĩ mũndũ ũrakũrora ũru. Koguo ruta wĩra waku ũtarĩ na guoya tungatĩra Ngai ũtarĩ na guoya tondũ wega wa Ngai nĩguo ũragwĩteta hinya wa Ngai nĩguo ũragwĩteta ũhoti wa Ngai nĩguo ũragwĩteta na nĩguo wĩ wa bata na nĩguo wĩ mwega. Ĩtatarai Ngai agĩkũruta kuma kwanyu kũndũ gũtũraga gũthũcagwo mbũgũ kũndũ gũtũraga gwĩkagwo iũndũ na maũndũ iria ciragia Ngai ngoro agagũtua mũtongoria atĩ ũikarĩte hau ũgĩthikĩrĩria ũtugi wa Ngai no kauga nĩ ũrorirwo ũru. Haleluya. Haleluya. Tarĩ mũndũ angĩũka kũrĩ we oke na bunjo kũrĩ we ũke ũhoreire mũndũ ũcio githĩ ndatigaga bunjo. Tahe mũndũ ũngĩ wamenyerete aragianĩrĩire na karia na hinya mũno hĩndĩ ciothe atũramateta. Ke na rĩu renga ke rĩu aragia na niĩ ngamũra atĩrĩrĩ anĩrĩire ũkaria kahora rĩu athiaga acokete thĩ
Umuthi uyu aragia horeire mwaniriro ucio akoragwo koguo na mundu angiukena mwaniriro wa iundu na maundu umwaririe kahora ucoka cokie mugambo ucio wige haria hagiriire na githe maundu matioka wega. Haleluya andu a Ngai. Kiugo kia Ngai gikathie na mbere gikaiga atiriri 20b ninge mutuirie uria bururi ucio tari kana ni munoru kana ni muhinju na mumenye kana ni uri miti miingi kana nduri. Ungithie gutuiria he bata wa wone tiri ucio ni muhinju ucoke uthie oho na githe nginya kiugo kia Ngai gitiratwira thiini wa Mariko na thiini wa Luka ati tuhande irio tiri ni uria munoru. Riu hindi gwituiria uthie ugake wona tiri ni muhinju ati utindage ati Ngai no arioka utinde au ugetuiria tiri ni muhinju na nduri kindu ukaimia meigua na maconge. Haleluya. Na mumenye kana ni uri miti miingi kana nduri tondu miti miingi ni gucagia mbura. Haleluya. Wakorwo tari na miti ucio ni wira wa guthi kuhanda tondu wahanda muti githe tuturaga muno gigakuhe kiruru. Haha githe tutirerwo tukorwo turi andu agi tondu turi ogi. Haleluya. Tutiguthie kuria gutari na miti ituiria-ini ria gutuirithio tutigutuiria kuria gutari na miti tugutuiria kuria kwina miti na kuria gwi tiri munoru. Wiyumiririe muno na muturehere maciaro mamwe ma bururi ucio. Haleluya. Koguo hindi iria urathigana bururi kana hindi iria uraimagarana ni waheo mwerekera wa mahoya tukuhoya tugereire irima-ini tugutuiria uhoro uyu werwo wiyumiririe na urehe macia haha utumirwo wi umwe no kiugo kia Ngai haha kiraiga wiyumiririei na muturehere maciaro. Haleluya. Haleluya. Neigana meharirie kurehera Ngai maciaro thiini wa nyumba yake. Haleluya. Hurirai Jesu ruhi ni tondu wa ngoro cianyu. Mwiyumiririe na murehere Ngai muturehere macia ucio ni ndungata ya Ngai wa igoguo tondu ni Jehova mwathi. Koguo riria na kwiyumiriria ri mundu ayumagiriria ki? Haleluya. Mundu ayumagiriria ki? No ayumiririe kwicangwe na vigeregere? Mundu ayumagiriria ki? Mathina na ruo ruingi githe tiguo? Ndungata ya Ngai araiga mwiyumiririe na muturehere maciaro. Umiririe utuke mwiri ta uria Paulo aigire ati ni gutuka ndukaga mwiri wakwa ngiuhatagiriria nigetha uiganire kwenda-ini kwa Ngai no rehe macia. Haleluya. Waga kurehe maciaro mau warehe ri githe to we meguteithia? Githe to family yanyu ikuohoragwo na ihenya? Githe to kanitha wa Ngai ugutherema na ihenya? Jesu Kristo na githe ndaraigire kiugo giake ati ndecoka injiri ino etahunjite thi yothe? Twaga kwiyumiriria na kurehe maciaro ri injiri ni kuhunja thi yothe? Injiri ni kuhunja. Koguo mwiyumiririe na murehe maciaro. Haleluya. Na riri hindi yo niguo mithabibu yaitikaga kwirua toria thaici kuhana thiini wa nyumba ya Ngai ati nginya aria maroka thaici hindi ino niguo mithabibu yaitikite gwika atia? Kwirua. Kiungano-ini giki atheru mongana etha ni njare ya mugate wa muoyo niwe mugai warigo ni itho ukoinuka utie na nduone githima. Haleluya. Ukoinuka ki? Haha no ngajana muthecero ereri ingi ukoinuka ki? Na ndukuona nginya githima uhute no nyote metha ri waga kuona metha githima nikio kuona. Haleluya. Magikiambata magithigana bururi ucio mambiriirie weru-ini wa Zini makinyite Rehobu o kou ihunguriro-ini
ria Hamathu magikiambatira njira ya mwena wa guthini makigera Hebironi na riri Ahimani na Sheshai na Talimai aria mari ciana cia Anaki magikorwo neo maturite kuo na riri itura riu ria Hebironi riakitwo na hagathira miaka mugwanja itura ria Zoani ria Misiri rigicoka gwakwo koguo itura ri nirio riambite gwakwo kiria urathie guthigana nikiumu na nikirito nigeikaru riakirwo tene ugeciria ati urathi kwenyenya Saitani hau ugeciria ati urathie guthigana ati hau ehuthitie oguo asa itura riu ni iromu riakirwo tene Misiri igicoka gwakwo nirio riakitwo na niwona matura Misiri miaka 400 haleluya magikinya kianda kia Eshikoru magitua ruhonge rwa muthabibu rwena kimanjika kimwe gia thabibu rugikuanirwo na muti ni andu eri ao na magitwara makoma manga mamwe ona nguyu nwaigua ona ti matunda matheri matua makahora kimuti gukahora kimuti niki mandiko thiini wa thaburi 1 thaburi 2 dingenyenyeka na tamu temo anderoine dingenyenyeka mandiko thiini wa thaburi ate muti ucio uhanditwo hugororo-ini cia rui no ciaraga maciaro hindi ya moya kinya koguo nduri hindi utaciaraga tondu miri yaguo ni igucagiria mai haleluya haleluya tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku kiria tugukuwa ni kukuanira kimuti tutekwirana we urakua mwena uria muritu na ni ngakua ria muhuthu we ni urahatiriria twendanite tukiumanagiriria rugendo-ini ruthuro kando motiganu kando uthamaki wa Jesu Kristo hotane maciaro monekane nigetha wihokerwo ume haha uthi ugatware honania kuna wihokerwo ume haha uthi ukaigerere andu aria arwaru moko kuna wihokerwo ume haha uthi korokoro-ini ukohore aria mohetwo ukimeraga uthamaki wa Jesu Kristo ni ukuhiriirie haleluya nigukuwa kimuti na matunda nigetha ni mauthi ugakionanie ki na haha thigani-ini dinatinie rugano ruu ni tuguthoma uthigani-ini no kuri andu mathire makira magigithi makiurio kuhana atia bururi ucio kai tutige andu aria mari kuu mena ciuga ndaya ni ario Anaki kuu ithuĩ turonwo tuhana ta ndai kuu kaba nitutiganei na mahoya nitutiganei na gutwiria nitutiganei na kucimburia kirikaniro nitutiganei na kugera njira cia Ngai haha riu hahanite gutungata tari wira wa tuhu ngituraga na ndiekagirwo nitutigei haleluya mwathoma ni mukuigua mundu wacenjirio ritwa ria Hosea agitwo Joshua ni Musa na Kalebu nio marugamire na makiuga ona ngoro kuhana atia tigai kwagia andu a Ngai guthie no tugwika atia mende kana matiende guthie no tugwika atia haleluya guthie no tugwika atia turugame na iguru haleluya guthie no tugwika atia Saitani ende kana ndende guthie no tugwika atia Saitani ende kana ndende gutoria no tugwika atia Saitani ende kana ndende kuhono no gugwika atia Saitani ende kana ndende cionje na itumumu na ithua no ciegwika atia Saitani ende kana ndende andu no mekuhingurirwo korokoro Saitani ende kana ndende ndegutwagia hinya guthie ni tuguthie ni tondu ni Ngai witu turaririria haleluya
Hallelujah. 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 Kothie no to gweka atia. Kothie no to gothie. Mumenye kiguoya kana mutongo we mutongoria ndungikorwo we kiguoya. Tondu ndungihota kwaririria andu aku. O uria ukugutara no uria ukugia guoya. No guo rurire rwanyu ruguthie ruhinyiriirio. Ona ruthie ruriganiire. Hallelujah. Nikorwo tukorwo mbara. Ni undu wa andu aitu na bururi witu. Tuhotithitio ni Ngai witu. Twikiritwo hinya ni Ngai witu. Tukiuga gutire kindu mundu kana undu ungitugiriria twaririria thamaki uria twititwo thiini waguo. Gutire kindu mundu kana undu ungigiriria twenyitire kiria tunyiteirwo ni Kristo. Gutire kindu mundu kana undu ungigiriria wohorwo. Gutire kindu mundu kana undu ukugiriria ukinye haria weriragiria. Hallelujah. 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 Gutire kindu mundu kana undu ukugiria injiri ya Ngai ithie mbere. Gutire kindu mundu kana undu ukugiria ndurire ciumaga nako igokaga ikagira honania guku. Hallelujah. Niwe wambe urutire tutaimono tuu tunini twa wana no tuguthekagirira ukora kanitha. Tutaimono twa guthekerera ukora kanitha. Tuturutire wira tuu tutaimono tuu twa wana. Tungethanire na ndamathia tondu ihinda-ini riri ndamathia raigua kunyua thakame. Hallelujah. Oenake kana wagutara ni yaku iguka kunyuo. Itu ndikunyuo. Na tutikoneana thakame ya andu a Ngai. Ni tondu wa kuguta witu. Ithuĩ tutikoneana thiini wa ritwa ria Ngai. Tukuhunjia na ucamba. Tukurũĩrĩra na ucamba. Tuguthie na ucamba. Atumia marugame tondu ni kuri wira atumia-ini. Airetu marugame tondu ni kuri wira airetu-ini. Aria maturitie uthingu no theru no horo wa ma. Ni kuri wira athuri-ini. Aria maturitie uthingu no theru no horo wa ma. Ni kuri wira anake-ini. Aria maturitie uthingu no theru no horo wao. Hallelujah. Hallelujah. Wewe umwe wa andu acio kana niwe uturaga ucokagia wira wa Ngai na thutha. Kana niwe uturaga ugucagia andu a Ngai na thutha. Handu ha kurwa no ria moru uruwaga na andu aria mari thiini wa nyumba ya Ngai. Haria twona kinya hau Ngai tuiguire tha tondu ithuothe tuhana Ngai. Ithuothe tuhana Jesu Kristo. Maandiko thiini wa thaburi marauga ni Ngai egatagati-ini ka Ngai ciake agigicicirithia. Koguo ni Ngai egatagati-ini gaitu agicirithia Ngai ciake. Hallelujah. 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 Ni ukwenda kuhonio. Ni ukwenda kuohorwo. Ni ukwenda gutugerio ni Ngai. Ni ukwenda gutirererwo ni Ngai. Ni ukwenda kuomererio ni Ngai. Ni ukwenda gutongorio ni Ngai. Tumura kanua gaku. Tumura kanua gaku. Tumura kanua gaku. Rucini ruru rwa umuthi. Wira ni ukwenda kuhonio. Wira ni ukwenda kuohorwo. Wira ni ukwenda gutwarana nake. Wira ni ukwenda utongoria waku ugiutiganu na motongoria maria make. Tumura kanua gaku. Wire kiria ukwenda rucini ruru rwa umuthi. Egatagati-ini gaitu ne hamwe na ithuĩ. Atutware uria ekwenda. Atukenie uria ekwenda. Tondu ni kihoti mutheru wa Jakubu. Hallelujah. Twatea ritwa riaku rucini ruru rwa umuthi. Twambararia ritwa riaku wewe uritwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi. Twarigoca tondu rĩ hinya na nĩ rĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki. Mahinya mothe Baba witũ Jehova Ngai marĩa magagia wĩra waku hinya. Marĩ rungu rwa makũrũ ma andũ aku mũthamaki. Nawe harũrũkie hinya waku nĩgetha ũhehenje na ũtuage macoki mothe ma ndaimono. Ũharũrũkie ũhotani waku Baba nĩgetha andũ aya megwatĩre na menyitĩre kĩrĩa manyitĩirwo nĩ Kristo. Ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ. Ciugo iria iraima tũnua-inĩ twitũ ũciamũkĩrie na itũme twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku mũthamaki wa thayũ. Nĩgetha ũtũhe kĩrĩa ngoro ciĩrireirie Baba. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia twagũtĩa twagũkumia na twakwenyiĩria. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kinya rĩa ũthĩnjĩri. Mũthamaki wa thamaki ũtũthĩnjĩre o kĩrĩa ũkwenda Baba. Tũthĩnjĩre Ngai ithe witũ ũthĩnji ũcio tuohore mũthamaki. Ũthĩnjĩre ũthĩnji ũcio honanie mũthamaki wa thamaki. Ũthĩnjĩre Baba
cia baba nine gĩkuo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũthĩnjĩre kĩgongona kĩa mũthĩnjĩri ũcio nine thĩna gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũthĩnjĩre mũthĩnjĩri wa nene baba nĩgetha Jehova thĩna ũingatwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twakwambararia mũno na twakwenyeria na twagũcokeria ngatho. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ hoti. Twagũtũgeria makĩria ma mũno baba. Thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ hau watũkinyia kĩgongona kĩama. Tweneana na kũrĩ we baba nĩ tondũ wa ndungata yaku. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakare. Mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene. Wewe ũrĩtwo nĩ hinya na tha na thayũ na ũtugi na ũhotani. Baba tũkamũnena mbere-inĩ yaku mũthamaki mwega. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩama. Wĩke ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩwe Ngai hamwe nake. Mwathani nĩ watwĩra nĩ wararia baba witũ. Ũkamwatha arĩ ta mũtongoria. Atwathe tũrĩ atongoria mĩhĩrĩga. Nĩgetha ũrĩa egũtwĩra tumagare. Tũmũrehere maciaro ma mũtĩ mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩa tũkorwo mbara ciake baba tũhotithagie. Kũgĩa na hinya na ũcamba mũthamaki wa thamaki. Tũtikaneende na tũtikaneire twĩ mbere-inĩ yaku. Tũgĩkwambararia baba na tũgũcokeria ngatho. Nyita meciria make, nyita ngoro yake, nyita roho wake, nyita mwĩrĩ wake mũthamaki wa thamaki. Mathugunda mothe marĩa arathugundĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Ũrohũrana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ũromaragania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Maroho mothe marĩa mokaga kwĩrĩhĩria. Ũromakirithia ki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahinya na mothamaki marĩa mokaga kũgitĩra thĩnjĩri hinya. Ũromakũma na ũromatomithia. Marakara marĩa manyitaga ndungata cia thĩnjĩri Ngai. Nĩgetha mage gũkinya mbere. Nĩtwamaragania twĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki. Twaiga hinya waku nĩguo gũthamaka ihinda rĩrĩ. Twaiga ũhoti waku nĩguo gũthamaka ihinda rĩrĩ. Twaiga tha ciaku nĩcio igũthamaka ihinda rĩrĩ. Twaiga thayũ waku nĩguo gũthamaka ihinda rĩrĩ. Twaiga ũtorania waku nĩguo gũthamaka ihinda rĩrĩ. Mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia. Tũgĩkwambararia na tũgĩgũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩnyihĩria na tũgĩgũthathaiya mũno. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Baba witũ ritho rĩrĩa ũmũhete mũthamaki. Atuonera toguo werire Musa akĩatha andũ aku. Magerere mwena wa irĩma ithĩ. Na akiuga kĩrĩa tũgũthiĩ gũtuĩria bũrũri ũcio. Marĩa egũtuonereria baba kũrĩa tũkũgera. Tũhe ngoro cia gwathĩka mũthamaki. Tũhe ũtuĩria ũrĩa wa ma mũthamaki. Twĩkĩre ũhotani ũrĩa wa ma mũthamaki. Twĩkĩre tha iria cia ma mũthamaki. Weherie motiganu mothe thĩinĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Twahoya twacokia ngatho. Tũkĩnengeranĩra ũthĩnjĩri moko-inĩ maku. Ũtungate arĩ ũrute wĩra arĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ wega kĩgongona kĩama, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega kĩgongona gĩa ũthingu, nĩ wega kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega. Nĩ twakwambararia baba. Twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria, Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 unitawale Bwana, unitawale Bwana, unitawale
unisamehe Bwana, Unitakaze Bwana, unitakaze, unitakaze Bwana, unitakase. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. mponyaji
Ambato asema wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema Ambato asema asante, ewe Mungu wangu. Thank you. Gutire Ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku. Ayo thurite no kamura ni tondu wa kwiyendera, no mathurite ni tondu wa wira uyu kiumbe. Umahete murigo wa kunyitirira wira waku Ngai kigongona kiama. Kuma riria kigongona giki kihingurirwo meguoko-ini gwaku, ni marutite wira waku. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria hinya wa Ngai iguru riao, ndaria wihokeku wa Ngai iguru riao. Thayu ni waku Ngai na gikeno ni giaku, niwe urekagiriria kuri andu aku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Jesu kigongona githeru, twanirira twiga wi Ngai, rucini ruru twiga wi Ngai. Tuthambie no tutherie no turekere mawihia na mawaganu maitu. Wira uyu wi moko-ini maku na andu aya me moko-ini maku. Marithia riwe umatungate no mamenyerere. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge hakuna wa kufanana na Yahweh, kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Jile, Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwabudu Yesu, Tumwabudu kweli, tumwabudu. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Elohi, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Shama, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwabudu Yesu, Tumwabudu kweli, tumwabudu. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Elohi, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye. Tumwabudu Yesu, Tumwabudu, tumwabudu. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna
kufanana na jile, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, tumwabudu jile, tumwabudu kweli, tumwabudu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na jile, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, mponyaji jile, mponyaji kweli, mponyaji, kweli, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kupelekana naye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Shama, hakuna wa kufanana naye, tumwabudu Jehova, tumwabudu Shama, tumwabudu, hakuna wa kufanana naye, tumsifu Bwana tumsifu, kweli, tumsifu, hakuna wa kufanana naye, tumwabudu Bwana tumwabudu, kweli, tumwabudu, hakuna wa kufanana naye, tumwimbie Yesu tumwimbie, kweli, tumwimbie, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufanana naye, tumwabudu Yesu tumwabudu, kweli, tumwabudu, hakuna wa kufanana naye. gutiri Ngai tũngĩringithania nawe, gutiri Ngai tũngĩhanania nawe, gutiri Ngai tũngĩambararia tawe, gutiri Ngai tũngĩinamĩrĩra tawe, thĩ ĩno yothe gutiri Ngai ũngĩ tiga we. Icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia maheni na ngai cia mĩhianano, ngai tunyanaga, ngai ciaga, ngai henanagia. Icio ticio ngai iria tũkũinamĩrĩra mũhuro wa riũa. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũteithio witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We nĩwe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe Ngai mũrĩithi mwega,
we niwe Ngai mwene ũhoti, we niwe Ngai mwene hinya, we niwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, we niwe Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria ũhoti kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanĩrĩra na hinya twoiga we niwe Ngai, twanĩrĩra na hinya twoiga we niwe Ngai, twanĩrĩra na hinya twoiga we niwe Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We niwe Ngai ũrĩa twendete, we niwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we niwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, we niwe Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we niwe Ngai, twoiga we niwe Ngai, we niwe Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twoiga we niwe Ngai. Thengiũ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Tukimwabudu, tukimsifu, tukimwimbia Bwana. Haleluya. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Sisi wana wako tumekusanyika kweli. Tukimwimbia, tukimuomba na tukimsifu Bwana. Tukimwabudu, tukimsifu, tukimwabudu Bwana. Mataifa yote yatakusanyika kweli. Wafalme wote watakusanyika kweli. Si tukimwabudu, tukimsifu, tukimwabudu Bwana. Wanaume wote watakusanyika kweli. Si wanaume wote watakusanyika kweli. Tukimwimbia, tukimwabudu, tukimsifu Bwana. Na watoto wote watakusanyika kweli.
na watoto wote watakusanyika kweli. Tukimwabudu, tukimsifu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimwabudu, tukimwimbia, tukimsifu Bwana, haleluya, tukimwimbia, tukimsifu, tukimwabudu Bwana, na madhabahu yote yatakusanyika kweli. Madhabahu yote yatakusanyika kweli. Tumwinamie na tumsifu na tumwabudu Bwana, na tumwabudu na tumsifu, tumwimbie, tukimwabudu, tukimwimbia, tukimsifu, sisi wana wako tutakusanyika kweli. Sisi wana wako tutakusanyika kweli. Na tukuimbie Bwana, na tukusifu Bwana, na tukuabudu tukuinamie na tukusifu na tukuabudu. Thank you, Lord. Ngai utacenjagia, wewe ni Mungu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
hakuna Mungu kama Thank you, Lord. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Continue. Waweza Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. bararia moko maku na iguru. We niwe Ngai, we niwe mwene ũhoti, we niwe mwene hinya. Twoiga wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikwarahũra ngomi, tũtikũhoya ngai cia mĩhĩrĩga. Tũkwambararia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũrathimĩra mawĩra ma kũruta. Ndũkanareke mawĩra maya mahurunjwo nĩ Saitani. Ndũkareke biacara citũ inyarirwo nĩ ndaimono. Ndũkareke ũtonga witũ ũhurunjwo nĩ ndamathia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na indo. Nĩ thengio nĩ gũtũrathima na irio cia kũrĩa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima na nguo cia magarũrĩra merĩ. Ona ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ti itherũ wĩ Ngai, ti itherũ wĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe aciari, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ciana. Twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa kĩgongona gĩaku kĩinainĩtio, no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe. Nĩ tũkũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ tondũ wa ciana citũ kĩũmbe. Mĩbango ĩrĩa ĩngĩbangwo nĩ thirikari ya kũũraga ciana rĩrĩa ciĩ mũrũrũngano-inĩ, nĩ twamĩkanja na twamĩtharia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, wĩ Ngai igũrũ rĩa aciari aitũ, wĩ Ngai igũrũ rĩa arĩa tũciaranĩirwo nao. We wĩ Ngai ona igũrũ rĩa bũrũri-inĩ ũyũ, wĩ Ngai ona gwakinyanĩra nĩ tũneanĩtwo moko-inĩ ma ndamathia, ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra.
na tondu wi Ngai utacenjagia, tondu wi Ngai utagarurukaga, ni twakwinyihiria muno, ni twakwambararia muno, ni twagutugiria muno. We muriithi uri tha, we muriithi uri thayu, we muriithi uri riri, twaiga wi Ngai iguru ria maundu mothe. Thengiũ Ngai. Nĩ ma wĩ Ngai, nĩ ma, nĩ ma wĩ Ngai, nĩwe Jehova Jireh, nĩwe Jehova Jireh, nĩwe Jehova Jireh, Ngai nema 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 niwe Jehova Shammah, niwe Jehova Shammah, Gayu nema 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 Ngai, Gayu niwe ũhotani witũ, niwe ũhotani witũ, niwe ũhotani witũ, Gayu nema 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 we Ngai. Thank you. Wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we nĩwe Ngai ũhotani witũ. Mawĩra-inĩ maitũ wĩ Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ wĩ Ngai, miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ wĩ Ngai. Indo citũ itikũiywo nĩ Saitani, indo citũ itikũũra na itikũhurunjwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na Ngai thiritũ na remi
kĩru iye wĩmenyerere ndũgakorwo kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ Nũndũ wa kwenda gwĩtanga airatirĩa maya gwĩthima Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire ĩno nĩ mũira wa ngara iria ciendete Mwathani wĩtigĩri-na thĩki wĩwona waga kwĩmenyerera Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera ĩkanĩire na theru wĩtigai thirĩto na remi Bwana asifiwe sana. Kama hutina nĩ rũcinĩ Mwathani arogocwo. Rĩu tũkũina KPCA sawa sawa. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima mũtĩ-inĩ nĩ ndaigua twĩ hamwe Mwathani arogocwo. Tũine Gĩisiraĩri irũngũ tũtongorie Gĩisiraĩri. Nĩ ũgũthiĩ nĩ ũreka kahora. Arĩa othe tũrathiĩ rũgendo tũrĩtungatagĩra Ngai
Amen, amen, amen. Rĩu twacoka kũrĩa kwa Romans Catholic. Na ithuĩ tũririkanage mĩĩrĩ itũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ maho na nĩ ũkũina wendekana. Na ithuĩ tũririkanage Yesu nĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa watũmirwo nĩ Ithe. Thiĩni kanitha-inĩ nani mũkamũmenya na ithuĩ tũri. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga mwĩtĩo. Mwĩrĩ ũcio waku no kĩ? Bwana asifiwe sana. Ona waga kũrũina nĩ ũrũĩ nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. No nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa maenanagia na morutani ma ndaimono eni tandũ oingandu eni mathara namo meciria acio maumatũire no makĩria oi mathani marĩa Jehova eni na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo na inyuĩ Jesũ nĩerire Saitani eni mathani marĩa Jehova eni na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo metagwo muoyo. Jesũ nĩerire Saitani eni nĩ oigaga mũno marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa maenanagia eni tondũ woinga wandu eni mathara namo meciria eni acio rĩu matũire eni acio nĩo makanagia ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru eni mathani marĩa Jehova eni na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ Jesũ nĩerire Saitani mũndũ muoyo eni tondũ woinga wandu eni mathara namo meciria ngoro ciao acio othe matũire marĩa irota macinĩtwo na kĩgera
ĩrĩa kĩirũ mũno makĩria oi mathani marĩa Jehova eni na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ Jesũ nĩerire Saitani rĩmwe nĩgĩtũũragia ũndũ mwega oi mathani marĩa Jehova na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia ũndũ mwega oi tondũ woinga wandu athara namo meciria magorocia acio arĩa matũire marĩa yũthamasi-inĩ twona kĩgera kĩrĩa kĩiyũru mũno makĩria enira nĩoigaga mũno marĩa magoka andũ amwe na ũhoro agĩtĩkia Ngai akaigua mara marĩa na morutani eni mathani marĩa Jehova oi na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo namo eni tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera eni Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapoingia kusifu Bwana. Hallelujah. Itinagira Ngai wakwa, itinagira Ngai wakwa, itinagira Ngai wakwa. Imatukoma ondinagira Ngai wakwa. Hallelujah. Deinagira Ngai wakwa, deinagira Ngai wakwa. Matukoma komole. Hallelujah, Deota Ngai wakwa, Deota Ngai wakwa, matukoma komole. Hallelujah, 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 matukoma komole. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
na mĩũmũ nĩkũmenya atiane imũtũrĩra twangĩtaria atĩa ĩtinĩ ngũkũ ndĩ na mĩũmũ nĩkũmenya atiane imũtũrĩra twangĩtaria atĩa
maũndũ tondũ nĩguo ũhoteku. Ũitĩraga tu mũthi wa igũrũ, ũndĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota gũtarĩria. Wapica ngwala vigelele, wapica ngwala vigelele kanisa. Esi makeo idho moyana rondo jati beru. Waga itibono akeo ngambia mura makata tona lulu. Arena je akera toda more jalana moti nande. Aguya meka esi nakaso kamwa tajuma yekai.
jaba jaba ni Yesu. Jaba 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 ni Yesu. Jaba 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 ni Yesu. Jaba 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 ni Yesu.
mĩrimũ ĩnanarirwo nĩ thĩna, ng'aragu nyoto nage kwĩhumba, gwĩtaga Ngai ũkanjĩtĩka. Nĩ Ngai mũthũũri, ũkĩona gũikarĩkĩre rĩtho, rĩtwa rĩaku hambata bararĩo, nacio kuuma na ũgacirĩ ciaku. Sikioragia Ngai wakwa ndiĩteku, ũmahumbagĩra tũthatwa, Jehova Ngai ũkandũkũria, Ngai mũthũũri, ũkĩona gũikarĩkĩre rĩtho, rĩtwa rĩaku Baba nĩbarĩo, nacio kuuma na ũgacirĩ ciaku. na vigeregere kwa Yesu watu wa.
you, thank you. Wapisangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisangwe na vigelegele. Hiyo haitoshi kanisa. Hiyo haitoshi. Ndĩrenda tugererie Ngai rita rĩmwe rĩega na rĩiganu. 1 2 3 wapisangwe na vigelegele. Hallelujah. Hey. Pero se muriganetie he. He. Ithe no inene kwagaga gwa kuinira. Ithe no inene kwagaga. Mwathani arogocwo muno. Hurirai Jesu ituruhiro wega. No nyite igongona rĩaku rĩa ngatho urehe haha. Mwathani arogocwo muno. Tondu wa tha no tugi waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio watungatwo nĩ ndungata ciaku. Matungata na ngoro theru na meciria matheru. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho citũ na nĩ wega ũrute wĩra ũcio narua. Bwana asifiwe. Wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karua Imanueli amũkĩra icio ĩkano ciakwa kuma nini ndĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. Mutige ikare thĩ na ũrore mũndũ ũrĩa mũriganĩtie mwĩre wĩ harĩa hakwagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩkwagĩrĩire, mathaa marĩa makwagĩrĩire, na wĩ muohore, na wĩ muhonie, na wĩ mutherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Ciana icio nĩ irorwo wega, itige kuanga nganja na itige movement o yothe. Arimũ Sunday school,
ciana icio mucirore wega na aria menja maingire. Acio nio maretwo Gen Z aya guku gwitu. Aya ni generation K. Bwana asifiwe sana. Riu ni ruciaro rwitu niruo rumirite bara. Acio ni ma first born maitu. Ni mo moimirite ki na ndenda kwaria iguru ria thirikari ria twinayo ihinda riri, tondu mwina guoya, tondu mutimenyete wega na mutitaukitwo. Mutigaturagire ciana, gutikagie na ikuo cia ciana nyinyi bururi-ini. Kungikinyira kwina igongona urenda kuruta, ruta ihii ciaku, ruta iritu aku, no ciana cia atumia mutigane nacio. Ciana cia atumia itiganwo na ki? Ciana citu itiganwo na ki? Acio matitongoretio ni Raila, matitongoretio ni Uhuru, hatiri kindu marenda, twi thutha wanyu. Bwana asifiwe sana. Na mutikaiye kindu kia mundu, mutikahutie kindu kia mundu, tondu thamaki uria wikuo ni mwandikire ruthingo. Mene mene uthamaki ni weka atia? Mene mene turatwarana na turaiguana na tondu njaragia magoka ihenya. Na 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 kwa ihenya ngateng'era ta thariga na mugoma kaikagia miguu yake kahurunja thũ agaciurumiria ma rurume mbura ya mbembe ona ma karame mwaki icoka cia Ngai wakwa ikoneka ũnjaga muotoro maũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thariga ya mũgoma. Amen. Bwana asifiwe sana. Ciana citu itigwo atia? Ndirageririe guthikiriria mitandao-ini wa andu ngigura sigicigi tulijiji tunini ndũngĩ angĩkorwo rĩu erekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki inyarire ũthamaki na yandĩkithio ũthamaki mene mene tekel rĩtwa rĩa Ngai rĩreka atĩa? Tondu ithuĩ nĩ tũkĩorotete wagĩthirĩ na arĩa angĩ no nga tũkĩrĩ hau, no nga ithuĩ tũkĩbandĩte mĩgomo. Iyo nake Ngai no wa magegania na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũtũhe ciana njamba. Twamathĩrĩria ũthamaki, twamathĩrĩria itĩ iria ciothe mangĩrirĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tũticiarĩte iguo. Hau nĩ mũngĩoiga amen. Bwana asifiwe sana. Ndĩroreire status ya John wakwa ndĩrona nake ekĩrĩte kabango tumechill. Ngai mwathani. Na nyũmba ndaragĩ. No ngĩmũmakia nĩ amaka. No erika-inĩ rĩake tumeniginigi tumesisi. Bwana asifiwe sana. Na tondu mutionagio ndirũrio nĩ gũtirũrio. Ũcio ti Raila wĩ hau. Tirigiji wĩ hau. Bwana asifiwe sana. Ti Kalonzo Musyoka wĩ hau. Ti andũ a upinzani me hau. Nĩ generation itũ. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Tondu ithuĩ twaremwo nĩ kũinainia ũthamaki. Tũticiarĩte iguoya. Ũguo nĩ tũciarĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Ũndũ ũcio ũratũma nyambararie Ngai mũno. Na ngoce Ngai mũno. No ngamũronete Theophilus hau. No ngegũkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ rũciaro ũguo rũmenyererwo.
rumenyererwo na rurorwo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩgeria kwaga gũteta rĩngĩ nĩ ngoraga nĩ ndetire no tikwe nĩ kũigua wega. Ngoro yakwa ĩkaigua wega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ maregire Ngai Isiraeli. Takinyia hau. Tondũ nĩ tũhoithĩtio mĩhianano na tũkahoithio Ngai ng'eni nĩ andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na mĩhianano yao, na tũtirĩ ngwatanĩro na hoi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na tondũ Gĩkũyũ kĩaria kũratuĩka nĩ tũraibo, no Mũkalenjini na Mũjaluo na Mũndigo tukige. Bwana asifiwe sana. Twatua gũkĩga tũikare tũrĩ akĩ, na arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwa ndariri ũtũrĩa ũrirũkaga nĩ thayũ na riri. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni nĩ ũbataire ũcarie thahabu yothe nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtwa ndariri ũtũrĩa ũrirũkaga nĩ thayũ na riri. Na arĩa tuonagwo tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ta rĩu rĩrĩa kwĩna tũmaũndũ tũu niĩ ngũkorwo ngĩruta kĩ, no rĩrĩa gũtarĩ na kaũndũ karathiĩ ũmenye mamũrĩka gĩthirĩ wa nding'ũri. Ũguo kwĩna ũndũ Ngai arogocwo. Ngai witũ nĩ amwendete mũno na Ngai witũ nĩ atwendete mũno. Ũguo ciana citũ twacihoera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ithe tũtirarĩ na igongona rĩa ciana, ithe tũtirahoyagĩra ciana citũ. Ngai ndagĩcigitĩre na igue mahoya maitũ tondũ no mekumĩra. Ona mwageria kũmera matikoimĩra no mekumĩ. Ũguo twametĩrio ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No thikĩrĩrie niĩ ndiramakũmithia. Haiya, no ũkũmithie mũrũguo. Na ndirona ndaimono, ndirona hinya wa Ngai. Garũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ. Ũmenye ũciarĩte njamba na ndũkone caitani na ndũgakũmithie mwana ũrĩkũ. Mũnyitĩrĩre street-inĩ, ona ũngĩhota kũmũnengera tũmaĩ tiga matirenda rĩ, niĩ no ndĩmanengere, no nĩ thengiũ Ngai to matirenda ona ndirĩ natuo. Ngai arokĩgocwo. Haleluya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 45. Ezekieli 40 na cigana 10:22. Twakinya hau tũtikiuge amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩronire pastors angĩ mandĩkĩte makiuga tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa ciana citũ nĩgetha itige kũhũthĩrwo nĩ ngoma. To ngoma ũhũthagĩra kĩ? Cia gwaku nĩcio ihũthagĩrwo nĩ ngoma. Cia gũkũ gwitũ ihũthagĩrwo nĩ nga. Ona acio me bara-inĩ mahũthĩirwo nĩ nga. Nĩ Ngai. Kĩguoya gĩtũragio kĩa kĩ? Ũguo nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo.
Ati guoya turagia ki? Tareke tuingire thiini wa kiugo kia Ngai. Thiini wa Ezekiel kenda that 45 kwambiriria kenda. Tathikiriria uria kiugo kia Ngai kiroiga. Na riri Mwathani Jehova oigite u atiriri inyue anene a Isiraeli iganuoi ni maundu macio mwikite na mucoke mweherie uhinya ona wanangani muhinganagirie matuiro ma cira na mutuanagire cira na kihoto. Tiganai na uhoro wanyu wa gutunya andu akwa ithaka hatari kihoto. Uguo niguo Mwathani Jehova. Giki noga kiandikitwo kwa mbere ya nding'uri, noga huwa kiandikitwo kwa mbere ya Waithira. Tathoma giaku njigue kana niguo kiroiga. Noga aregethire wa nding'uri waritie nie huthagira mande na ingiariria haha uguo kigongona-ini bara ndikoragwo i nditu ndirohitie njuke hau kungituika ni siasa na kiama kia upinzani no ndi haha ndi kigongona-ini kia Ngai na ndi mugitire ni iguru riria ndungatagira na ndi mugitire ni uthamaki uria njaragio horo waguo na ndi mugitire ni araika Ngai na ngaheo hinya wa guthoma kiugo giki. Okorwo mutiri mwathomerwo haha anene aitu tathikiririai kiugo kiria mwehitire nakio. Mwehitire na Biblia no kamuraini gaka mutiahotire guthoma, reke ndi muthomere tondu mwari na ihenya. Maandiko maroiga atiriri, na riri Mwathani Jehova oigite u atiriri inyue anene a Isiraeli iganuoi ni maundu macio mwikite. Tathikiriria wakorwo gwi thakame uitite reke kuigane tondu ihinda riaku ni ikinyu. Wakorwo gwi githaka utunyanite reke gikuigane tondu ihinda riaku ni ikinyu. Hakorwo he mwana wa mundu nyaririte reke kinyaririko kiu gikinye tondu ihinda riaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na mucoke mweherie uhinya. Ati mucoke mweherie ki? Mweherie spirit ya dictatorship thiini wa wathani-ini wanyu. Uhoro wa uhinya na gwatha andu ta tuhi tunini ithuĩ tutire ihĩ. Turi andu agi na twina maitho makua. Haha hatire ciana. Hatire ki? Hatire ki? Hatire ciana. Andu aya ni andu agima. Eheriai uhinya ona wanangani. Mweherie uhinya na wanangani mweke atia? Muhinganirie. Bwana asifiwe sana. Matuiro ma cira. Tigai kuogomia cira. Tigai kuiganirira igenyo. Tigai kwigwatia. Miaka irorete guthira iri o mukigwatagio thamaki mukuru. Na ni mwe wabi? Ndarugamite haha ngimwira thamaki uri roka ni wa kwirihiria na ngimwira mutigeke Uhuru Muigai wa Kenyatta uru tondu ni mukarira. Ni ndamwirite. Bwana asifiwe sana. Ngimwira maithori menjira no hindi yo ndingiathikiriirio tondu atangathite musimamo njuge ndi wa mwena uriku. Na riu ndiroiga na kigongona kia Ngai ndiri hindi ngatukania na maundu maria matagiriire. Mwathani arogocwo. Hinganiriai matuiro ma cira na mutuanagire cira na kihoto. Bwana asifiwe sana. Unengeretwo wabici tari wino yakwa ya kibishop ndibatie kwigwatia Pastor Lucy ati ni Pastor Lucy uragiririe njike undu muna na muna.
tondũ niĩ ndĩ wabici nĩ hoe Ngai ahe ũgĩ, hoe Ngai ahe ũmenyo, hoe Ngai ahe ũtaũku, hote gũtwarithia wabici ĩyo na mbere, ona yakorwo ĩthĩ menye ũrĩa ngũmĩũke. Bwana asifiwe sana. Na menye ũrĩa ngũmĩtwarithia na kĩ? Na menye ũrĩa ngũmĩtwarithia na kĩ? Ciugo ici ndingĩaria ti atĩ ndĩracimenyire ira, no nĩ tondũ nĩ ndĩronire mũriũ wakwa oimĩra bara, mũirĩtu wakwa oimĩra bara, ciana tũciarĩte cioimĩra bara, rĩu nĩ ihinda rĩa kwaria. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, mũrũ wa mũndũ, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matireka atĩa. Ũkerwo wohe thama mũthenya barigici tarĩ muunĩko kũrĩ, tondũ ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka. Andũ a kĩruka kĩremu tathikĩrĩriai, tigai gwathana na wathani ũrĩa ũrahĩtũkire. Ũcio nĩ mũthi. Athanai na wathani wanyu, tondũ nĩ inyuĩ tũnengerete wabici. Na mũthikĩrĩrie, ciana citũ itikanangwo, na ciana citũ itikaherithio, na arĩa me korokoro-inĩ marekererio. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ marĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ maiyĩte. Mwathani arogocwo. Airĩtu aitũ arĩa manyitĩtwo magaikio korokoro marekere, anake aitũ arĩa manyitĩtwo magaikio korokoro marekere. Angĩkorwo mũgomo wa mbamba mũhũthagĩra o maĩ marĩa ma kũhũra ngari, na nginya kana ga 21 mũrahũthĩra o maĩ, mũiguoya. Nĩ mũbatiĩ nĩ kũgarũrĩra tactics. Mũmenye ũyũ nĩ mwana mũnyinyi, na ũrĩa nĩ mũthuri mũkũrũ, ngothi yake nĩ nyũmĩre, na nĩ aciarĩte na agetwo ũgu, ona to kwaretwo baba Keri. Ũyũ ndaciarĩte, ndarigithathĩte, na nĩ mwambĩrĩria kũmũtengeria na kũmũnyarira. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ezekieli ũroiganĩti, okorwo nĩ kũnyitana gwa Ezekieli ambĩke atĩa? Ona mũnyaka nĩ gũkorwo nĩ akui. Korwo wĩ muoyo Ezekieli reke ngwĩre, na bũrũri ũrĩa tũrĩ na thĩ ĩrĩa tũrĩ ũngĩatengerio ta Jeremaya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Njokere rĩngĩ raini ĩyo. Na rĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ inyuĩ anene a Isiraeli. Na hau twakinya hanene tũkoiga na kĩnigũ, ane a Isiraeli, iganwoi nĩ maũndũ macio. Ũguo Ngai nĩ aramũthaitha. Iganwoi nĩ thakame ĩrĩa mũitĩte, iganwoi nĩ ũici ũrĩa mũiyĩte, iganwoi nĩ wanangi ũrĩa mwanangĩte andũ naguo. Mwathani arogocwo. Tondũ mwene ciana, mwene thĩ nĩ egũka kwĩrĩhĩria. Mwathani arogocwo. Na mũcoke mweherie kĩ? Na mũcoke mweherie kĩ? Ĩkamũtaroiga na hinya. Tero ũcio mũriganĩtie gũkũ bishop witũ ndarĩ guoya, ũguo kwa wĩna guoya oino kĩereke na mũciĩ meke atĩa? Marie na mathome. Wako nĩ ũretigira wĩke atĩa? Ithuĩ tũtengeragio, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agekĩra magũrũ maitũ kĩ? Bwana asifiwe sana. Na Ngai agatigwo arĩ o kĩ? Na mũcoke mweherie ũhinya ona wanangani. Tigai kwananga. Tigai kwananga mbeca cia bũrũri. Tigai kwananga ũtonga wa andũ aya. Tigai kwananga indo cia bũrũri. Mwathani arogocwo. Tigai kwanangana, ona rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Mũtikae kũnũhana, mũtikae kũiguanĩra ũiru. Nyitanai tũhoe Ngai ũrĩa tũhoyaga, na twĩtĩkie Ngai nĩ egũtũigua. Mwathani arogocwo. Aya nĩ Aisiraeli maragĩrio, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio. Matuĩro ma ciira mũtuanagĩre na kĩho. Ciana citũ nĩ ituĩrwo ciira na kĩ? Akorwo nĩ gũthoma ithomete ikahenio, ikerwo nĩ igwetherwo mawĩra 500, nĩ ituĩrwo ciira na kĩho. Ũmenye wewe mũciari nĩwe wahenirie ũmenye wewe mũciari nĩwe wahenirie mũirĩtu, mwanake, mũtumia wa kwendia, niĩ kwagwetagwo mama mboga, niĩ ngũgwĩta wa magunanda. Mũtumia wa magunanda, nĩgetha ndigakĩũrio mũno.
Uyu wa kwendia magunanda nowe wa muhene. Magunanda nĩ matuto na gĩthiri wĩ maũndũ. Nĩ ndũ icio rĩu. Atĩ nĩ ndũ. Nĩ avocado. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ niĩ henetie mwana wakwa, my son, wona wahĩtũka kĩgeranio ngakũgũrĩra kabaithikiri. Katigwo twĩragĩra ciana. Mwana ũcio akerutanĩria ũtukũ na mũthenya. Akerutanĩria agathoma. Ageka class 8 akahĩtũka wega mũno. Agoka gũkũria daddy. Sinilipita. Ahadi ni de. Katigwo meraga mũndũ. Ona matikĩragia ha. Ahadi ni de. We ndũrenda gwĩtio kĩrĩa weranĩire. Mwathani arogocwo. We ndũrenda gwĩtio kĩrĩa weranĩire. Angĩkorwo gwitũ mĩciĩ nĩ tũretio nĩ ciana atĩ wahĩtũka kĩgerio ngakũgũrĩra gathimũ. Mwana ũcio agathoma ũtukũ na mũthenya. No hĩndĩ ya gwĩtia rĩ ũkarũria mũno. Haleluya. Atirekei tukinye harĩa itĩ-inĩ iria. Wona twacikarĩra wega rĩ, ciana citũ iria thomu na iria itarĩ thomu, mawĩra nĩ ngiri magana maigana. Worio rĩu ũkarakara. Wona ciene karuta ndũngũme. Wona cia. Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩ maandĩko ndĩratho. Nĩ constitution ĩrĩa ĩrindaga kanitha ũyũ. Haleluya. Na inyuĩ muona ngiumĩrio na inyuĩ mũkanyu mathu. Mũgoka ihenya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tiganai na ũhoro wanyu wa gũtunya andũ akwa ithaka hatarĩ kĩhoto. Tigai kũmomorera andũ a Ngai manyũmba. Cira wanyu no thamaki wanyu nĩ mwandĩke mene. Tondũ wa kũmomorera atumia ndigwa manyũmba. Tondũ wa kũmomora na gũcina makanitha ma Ngai. Tondũ wa gũthũkia andũ a Ngai, kũmatunya mĩgũnda, kũmatunya ithaka, kũmatunya thigino yao na kũmatunya mbeca ciao. Ũthamaki nĩ mwandĩke mene. Nĩ mũraigua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tiganai tathoma hau B na uthome na hinya. Kana nĩ gĩkĩ gĩakwa. Kana nĩ tĩrahota gũthoma Gĩkũyũ. Tathoma ijigue. Ũguo nĩguo. Ũguo nĩguo. Tiganai na ũhoro wanyu wa gũtunya andũ akwa kĩ hatarĩ kĩ. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova. Tigai gũtunya andũ a Ngai mĩgũnda. Tigai gũtunya na mĩgũnda. Kũgathikwo marima maigana. Kũgathikwo futi cigana. Kenyatta na nĩwe wambĩrĩirie bũrũri-rĩ athikirwo o karima kaigana atĩa. Kibaki na Moi mathikirwo karima kaigana atĩa. Tareke ngwĩre indo icio ũretha nĩgetha ũgĩe ngumo kana ũgatigĩra ciana no wage gũgatuo nĩ ciana icio. Ũregetwo nĩ tĩri wa bũrũri na ũregetwo nĩ ũtonga wa bũrũri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua. Twĩ hamwe. Thiĩ na mbere. Kana tũkinyie hau. Mũraiga ĩhĩ na ndatua gũikio mbere njikagio ndĩrĩo nyingĩ. Mũkoragwo kwanyu mĩciĩ. Na rĩu tũtiretigĩra. Na tũtireka atĩa. Na tũtiragũagũa. Na kĩrĩa kĩngĩtũma twarie kũngĩkorwo kwĩ magongona metĩtio ma thakame ya ciana, ti ciana iria ciĩ barabara igũkua. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ turegane na thakame gũitĩkanga. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri. No kaheo kĩhoti gĩa gũtirĩrĩra bũrũri.
no kaheo matharaita magutirĩrĩra bũrũri. Tirĩrĩra bũrũri na matharaita macio nengeretwo na njĩra ya ũgĩ. Tondũ nawe wĩ mũthuri, o nawe wĩ mũtumi, wĩ mũthuri nawe wĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtirĩrĩre bũrũri na njĩra ya ũgĩ. Wĩo nengeretwo matharaita magũtirĩrĩra bũrũri no gatuĩka mũtirĩrĩri bũrũri ta ũrĩa andũ megwĩtwo Samson wĩra ũrĩa marutaga. Ngai agagũteithia na agakwĩhokera ũgakinya gĩkĩro gĩa kũnengerwo matharaita magũtirĩrĩra bũrũri. Tirĩrĩra bũrũri na njĩra ya ũgĩ. Tirĩrĩra mwanake ũcio, mũirĩtu ũcio, mũthuri ũcio, mũtumia ũcio, mũtirĩrĩre na njĩra. Tiga gũtuĩka kunda ngũtũme kana gũthana we wĩ haku, to nawe ũrĩ o mũndũ. Gũtirĩ kĩrumi kĩũru gĩthinĩkanagia mũndũ ta kĩrumi gĩtagwo verbal curses. Na verbal curses ĩrawaragwo mũno na ĩnyitaga andũ aingĩ arĩa makoragwo honge-inĩ cia gũtungata andũ. Ta nĩ ũkarora mandagĩtarĩ na manurse marĩa makoragwo mandĩkĩtwo River Hospitals. Gũtirĩ andũ moĩ kwaria ũru ta acio. Na ndangĩkũnengeria nginya tũmaĩ wĩ gĩtanda-inĩ ona wĩna cuma magũrũ merĩ. Ogera wohe? Nĩkĩ ũretua kagũgũtarĩra yugaga mbu? Gũthinĩkania kũu mathinĩkanagia andũ ngoro, kũmabuataga nyũmba-inĩ ciao. Ũrore ũrĩa maritayaga mahana. Nĩ tondũ wa kũbuatwo nĩ verbal. Bwana asifiwe sana. Tarora arimũ arĩa mathinĩkanagia ciana. Mwarimũ agakũnyararĩra mwana, agakũnyararĩra mwana, ũkainũka kũu na maithori. Mwarimũ ndagũtigĩra Ngai. He wangire haha Naivasha nĩ tondũ wa John. Akĩhe rũgano rũtarĩ ruo. Ngĩmwĩra mwarimũ tathikĩrĩria. No nyite. Niĩ ndĩ wa standard 6. Na no ngũre thukuru ĩno yanyu yothe. Na mwonyona gĩoko. Ndũkũngiĩra mwana. Thiĩ woe bagi tũinũke. Ndigũgũthaitha na ndigũkũhaka. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa aciari managererio thĩinĩ wa ruo rũcokagĩrĩra arimũ arĩa manatũma single mothers maite maithori, arĩa manatũma atumia ndigwa maite maithori. Nĩ tondũ mabuatagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo verbal. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩgũthaitha. Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ maigua, maũndũ matamecirio nĩ mũndũ. Nĩmo Ngai atũigĩire Kenai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 45 raini ya 10. Gĩagai na ratiri ĩtangĩhenania, ona eba ĩtangĩhenania, ona mbathi ya gũthima nayo ĩtangĩhenania. Eba cianyu ona mbathi cianyu ituĩkage o kĩgeri kĩmwe kĩiganaine, nĩgetha mbathi ĩiganĩre gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa homeri ĩmwe, onayo eba ĩmwe ĩiganĩre gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa homeri o ĩmwe. Ithimi icio cierĩ ikĩringane na ũrĩa homeri ĩkĩigana. Aya nĩ andũ arĩa maiyaga na ratiri. Kũrĩ andũ mekĩo mũno gĩa kũiya na ratiri. Nĩ kũrĩ andũ mekĩo mũno gĩa kũiya makĩendia kana makĩgũra. No iganwo nĩ ihiga rĩu Ngai akũhete. Rĩrĩ rĩa kiro ĩmwe, reke rĩkorwo nĩ rĩa kiro. Wakorwo wendagia nyama, reke nyama ĩyo ĩkinye kiro. Wakorwo wendagia maguta, reke matuĩke kiro o ũrĩa yagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo wendagia waru,
tare mendagia na gũkũ barabara-inĩ ũrorete Kĩnangobu na kũrĩa kũngĩ. Tigai kũrenga tũcuku mũgekĩra gatagatĩ. Reke irebere ihane, eba nĩyo irebe, reke ĩiganĩre o ũrĩa yagĩrĩ, tiga ũici. Maũndũ maya onamo nĩ matũmĩte Ngai witũ arakare mũno, tondũ thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ ũici. Hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ nĩ akundaga kanini, gwatuĩkaga nĩkĩo irabu ciaingĩha. Irabu na ũici andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No ngahakĩrĩ ũndũ ndaria. Mwathani arogocwo. Ũguo ũici wothe ũcokete nginya thoko-inĩ, tondũ iburi ritũ nĩ rĩa mĩitũ, nĩ rĩa andũ a gũkararia, nĩ rĩa andũ a kunawa. Ũguo twĩ umbrella-inĩ ĩtarĩ njega, twĩ maburi-inĩ matũrĩkangu, maroina maathani ma Ngai 10. Ngai nĩ agarũre arĩ othe manengeretwo mawabici, arĩ othe manengeretwo ũtongoria, magiĩ na ũtugi wa Ngai na magarũrũke, mahonoke, merirĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mũgĩtua matua ma kũhinganagĩria macira na kĩhoto. Mũndũ waiya marebe merĩ ma waru ohagwo mĩaka 5. Mũndũ waiya bilioni cia bũrũri arekagio na bodi, na Ngai agatigwo arĩ onga. Ũguo cira ndũtuanagĩrwo na kĩ? Cira ndũtuanagĩrwo na kĩ? Mũici wa ngũkũ na mũici wa mbarathi no mũici? We no nginya akohe mũici graduated. Na harĩ ũngĩ mũici wa ngũkũ na mũici wa mbara no mũnene? Ũici no aici arĩa maiyaga runda na arĩa maiyaga magaka runda na matũra marĩa mairigĩre, marĩa marĩtio ũhoro wao na ibuku rĩa Ngai, na arĩa maiyaga korogoco nĩ matuĩrwo ũndũ, nĩ matuĩrwo ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũici ũrĩa waiya gwaku nyũmba cukari kiro, mũirĩtu wa wĩra, na ũrĩa waiya mbeca cia thirikari nĩ matuĩrwo ũndũ, tondũ gũtirĩ wandana wa kĩ? Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Mwathani arogocwo. No ũici rĩu nĩ ũgarũrĩtwo. Ũgetwo deal, nĩ deal. Iyo nĩ deal twĩ nayo. Wona yagira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkwĩ. Nĩ ngwĩka atĩa? Na hĩndĩ ĩyo deal ĩrĩa ĩho nĩ ya gũtunyana mũgũnda wa mũtumia wa ndigwa. Deal ĩrĩa ĩretwo deal kana job ĩrĩa ĩretwo job nĩ ya gũtunyana mbeca cia ciana ciatigirwo nĩ aciari. Ngai akarakario nĩ ithuĩ agatũrekereria ũthamaki-inĩ ũtarĩ na tha, agatũrekereria ũthamaki-inĩ ũtaretigĩra Ngai. No tũkĩũingĩria twauingĩrĩtie na njĩra ya nĩ ũthamaki ũhonoku, nĩ ũthamaki mũhonoku, tondũ kwarĩ Mwathani agocwo mahinda marĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Cokiai rũĩ mũkaro. Ngai ũrĩa wakũheire gĩtĩ kĩu, Ngai ũrĩa wakũheire wabici ĩyo, mũgarũrũkĩre, no mwĩtigĩre tondũ nĩ mwaki. Tondũ Ngai nĩ Ngai nĩ mwaki. Kĩrĩa gĩothe ũhetwo na njĩra ya ũthingu, reke kĩmenyererwo nĩ ũthingu. Kĩrĩa ũhetwo na njĩra ya wĩhokeku, reke kĩmenyererwo na njĩra ya kwĩhokeka. Kĩndũ gĩothe ũrutĩte mahoya-inĩ, ndũkae gwĩtigĩra, nĩ kĩmenyererwo na njĩra ya mahoya. Mwathani arogocwo mũno.
mũtikaumbwo. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ingĩ wĩna mahingũro kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ gĩa gatatũ. Mwathani arogocwo. Na ũthikĩrĩrie we. Tero cio mũriganĩte nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria. Na korwo ndũĩ rwĩmbo rũu rwĩrute. Jehova nĩaga ataikariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Takinyia hau. Arĩa imarama? Arĩa ikĩ? Imaramari. Tũtiuge na hinya. Imaramari. Nĩ igatahĩkwo kĩ? Riko. Ũthamaki wa Belisazaru ũkĩandĩkwo Menemene Tekel nĩ kũnyũrũria anyũrũrĩtie Ngai. Nĩ kwananga anangĩte indo cia Ngai. Nĩ gũthũkia athũkĩtie indo cia kĩgongona. Jehova akĩmũtahĩka mũthenya barigici. Ngai ũyũ akĩmũtahĩka kĩrĩndĩ gĩothe kĩrore. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩte atĩa? Akĩandĩkĩrwo Menemene. Maandĩko moigaga rĩrĩa onire rũthingo kana kĩara gĩkĩandĩka Menemene Tekel thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ nginya nyangethũ ciake ikĩrekania na ikĩrege. Nyangethũ nĩ kĩ? Nĩ hips. Tarũgamai mwĩnyite hips. Ui, mairũngũ ndarĩ hips. Kai. Hips kaingĩ na kaingĩ ikoragwo na wamama. Na nĩkĩo ũrona rĩrĩa maronire itironeka marathiĩ kuongerera. Ciongerera ifio nĩ thĩna wanyu. Rũgama na igũrũ, wamama wote wasimame. Mũtũnyitĩre haha ũguo hips. Hallelujah. Na hips nĩ rutaga shape njega ya mũtumia. Tondũ ũngĩkora ahana Nazareti gĩtikuota rĩngĩ ona ndũngĩmũro. Githĩ tũtiathomire Sunday tũkĩigua. Ndiamũthomeire. No ngarĩ ningĩ andĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũcio nĩ tondũ wa kwananga kĩgongona kĩa Ngai. Hips ciake akĩigua nĩ ciarekania. Nyangethũ ciake akĩigua nĩ cieka atĩa? Tero ũcio ũtarũgamĩte kawĩ mũndũrũme we. Tarũka ndahe mũtumia ũtarũgamĩte. Na rore kana ena mũbuto. Bwana asifiwe sana. Tekai ũguo hanini. Githĩ nĩ mũĩ tici. Mwathani arogocwo. Ngai aromenyerera mahĩndĩ manyu. Matikanagathũkane ta ũrĩa magathũkanire ma mũthamaki Belisazaru. Nĩ tondũ wa kwananga wĩra wa Ngai. Nĩgetha wĩra ũyũ ũthũke. Wathũkĩtio nĩ atumia arĩa arĩaga nao na arĩa anyuaga nao na arĩa ikarĩte na ona nĩo mamũnyũrũragia tondũ marĩagĩra thani-inĩ cia gĩathĩ. Haiya, ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno. Makanyuĩra ndibei ikombe-inĩ iria inyuaga na thĩnjĩri. Makera mũthamaki ebu ona atĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩnyuaga na ndikoni. Nĩ atumia matũmire nyangethũ cia mũthamaki ciĩke atĩa? Cinaine. Makĩnyũrũria mũthamaki na Ngai akĩnyũrũrĩrio hau. Ũthamaki ũkĩandĩkĩrwo Menemene. Atĩ ũthamaki ũcio waku nĩ weka atĩa? Rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũranyua. Menyerera mũno. Menyerera mũno. Ũthamaki waku ndũkae gũthira. Athamaki aitũ tathikĩrĩriai. Mũrĩte na airĩtu na atumia na mũkandĩka akanyu agatatũ na kana na gatano mawabici. Rĩu no kũnyũrũria Ngai na to mũtiendaga kũhutio thikĩrĩriai na mũnjigue.
Mene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, ikarai thĩ na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũgĩthira no gĩthata nĩ tondũ wa kũrĩa na kĩ? Na kũnyua. Ũici ũrĩa warĩ kuo, kĩnyũrũri kĩrĩa kĩarĩ kuo, maũndũ marĩa marĩ kuo makĩrakaria Ngai. Makĩrakaria Ngai. Na ũthamaki wa Belisazaru wathenga nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mũthamaki Dario agĩikarĩra gĩtĩ. Nake mũthamaki Dario aikarĩra gĩtĩ, kũringana na maandĩko ũrĩa moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, aikarĩirwo mũtwe nĩ athuri 120. Na Danieli arĩ thĩinĩ wa athuri acio 120. Katiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Danieli arĩ thĩinĩ wao. No Danieli akĩamũrania nao. Akiuga ndingĩtungatĩra ngai cia nda icio mũtungatagĩra. Ndingĩtungatĩra ngai cia kwananga bũrũri icio mũtungatagĩra. Na akĩambĩrĩria mahoya. Athuri aya 120 nĩo mateng'eraga ta atumia gũthiĩ kwĩ mũthamaki Dario gũthiĩ gũcuka Danieli. Makinyaga kwĩ mũthamaki makamwĩra mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Na huku kwa ground mambo iko sawa. No kwa Kenya, huko Kenya ndimwiraga mambo kwa ground iko tofauti. Bwana asifiwe sana. Na makamwĩra mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Na gũkũ guothe andũ maroiga nĩ wowe. Mauti Kenya eroiga nowe no kaitiguo kwa ground mambo ni tofauti. Ũguo ti. Magĩthiĩ makĩra mũthamaki Danieli, nĩ tũraiguire akĩhoya. Ndakũhoyagĩra, ndakũgwetaga na ndagwĩtigĩraga. Ta njĩra athuri marathiĩ kwa mũndũ gũthikĩrĩria mũrango-inĩ. Ũcio na mũirĩtu wa wĩra harĩ tofauti. Rekei arũme mwathani arogocwo. Akorwo wĩ gũkũ na wĩ mũrũme wa Njuku, wĩ mũrũme wĩ Njuku nĩ thĩna. Ndũgatuĩke ta andũ acio makinyirie riboti kũrĩ mũthamaki Dario ũhoro wa Danieli. Na nĩ arũme mathiaga magathikĩrĩria, tondũ maandĩko moigaga Danieli athire agĩkombora kanyũmba handũ igũrũ gacingũrumu. Kwanja maandĩko matiugĩte double kana bed sitter, moigĩte kanyũmba ka rumu. Ũguo cingũrumu ti hĩndĩ ciambia. Nĩ igana maikara cingũrumu. We nĩwe Danieli witũ ihinda rĩrĩ, Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkae kwĩira kana kwĩnyera. Ona Danieli tũthomaga ũhoro wake, maandĩko moigaga oire cingũrumu na maandĩko makoiga agĩkombora kanyũmba. Na kũu nĩ kuahoyagĩra. Kanyũmba ka rumu ĩno. Korwo karĩ ka bed sitter nĩ kangĩandĩke. Na nyona ta karĩ ka mabati na ka mbaũ igũrũ. To mathĩna marĩ maingĩ. Andũ a Ngai mageragĩra kũndũ kũingĩ. Mũthuri mũgima ũkaigua arũgamĩte nyũmba-inĩ ya Danieli agĩthikĩrĩria. Na nĩ mũthuri wĩna nda nene na ngata nene na mũndũ ũrona ta ena haki. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania tũthikĩrĩirie atĩa, riboti citũ ineanĩtwo atĩa, ta atĩ ũthamaki wa Ngai witũ no ũkũrũgama. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete no ũkũrũga. Hinya wa Ngai witũ no ũgwĩka atĩa, no ũkũrũgama. Athuri aya magĩcora, tondũ nĩ acori na nĩ ogi mũno, na nĩ ambunge ya hĩndĩ ĩyo, makĩmenya nĩ tũkwenda kweheria Danieli ũhoro-inĩ ũyũ. Na Danieli tũtangĩmũnyitũkĩria ngai-inĩ ici ciake, tũtirĩ hĩndĩ tũkamũnyita. Makĩmenya rĩu megũthaka na meciria ma mũthamaki Dario. Magĩthiĩ kwĩ mũthamaki Dario makĩmwĩra mũthamaki witũ, na gũkũ Nairobi ya mũhuro andũ maroiga nĩwe, Nairobi ya rũgongo andũ maroiga nĩwe, ona nĩ tũrenda gũgũthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. Hallelujah. Na nĩ ũhi na nĩ mahe na nĩ maheni. Tũrenda twĩhinge thikũ 100. Katiguo maandĩko moigaga tũhoe thikũ 100. Na mũndũ wothe ũtegũkũhoya
na mũndũ wothe ũtegũkwambararia aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩũkuona Danieli tekuoneka hau. Mũthamaki angĩigua nanga kaũndũ kau nĩ kega, no thũire gũtũgĩrio. Ta rĩu rĩrĩa mũrũgama haha, tarũgamai. Mũkoya moko manyu na igũrũ mũkoiga Bishofu mũrathime. Toigai na hinya. Kũgweta ũguo tu. Haleluya. Njiguaga nĩ niĩ ndĩre. Ona no mũtũme mũndũ ete. Na rĩngĩ ndoima wa gwĩka atĩa. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Tacokera rĩngĩ. We nduonaga nĩ ndoraga na ngaikara ũguo. Ndaigua ũguo. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ngokĩra ngenete na ngĩcimaira. Ona gũtoima karia ngagũra kari. Ũkĩambararirio. Ũgĩtũgĩririo. Onake mũthamaki Dario agĩtũgĩrio. Na akĩnenehio mũno. Akĩrwo ũrotũũra tene na tene mũthamaki witũ. Gũtũgĩrio gũgĩtũma andĩke watho wa Persia na wa Amedia na akĩũcinĩrĩra na akĩũhũra mũhũri. Atĩ mũndũ wothe ũtekũmũhoya na mũndũ wothe ũtekũmwambararia nĩ agũikio irima rĩa kĩ? No acina tondũ nĩ atũgĩ. Acaina tondũ nĩ eka atĩa? Nĩ ambarario na nĩ atũgĩrio. Mwathani arogocwo. Kana nĩkĩo gĩtũma Gĩkũyũ kiuge kũganwo nĩ kũũra. Anga nĩho Pastor Lucy. Kũganwo nĩ kĩ? Angĩkorwo niĩ ndĩ haha Bishofu mũra njigua ngakora ndirĩ kĩndũ mũhuko no ngũhe igana. Bwana asifiwe sana. Kwa mũnyaka nĩ gũkorwo ndirĩ kĩndũ kĩ? Mũthamaki onake akĩambarario agĩtũgĩrio mũno nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie magĩtũma wĩra wa Ngai ũthate. Magĩtũma wĩra wa Ngai wagithio kĩene. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre ituĩro rĩa ũthamaki mũhotomu nĩ ikinyu. Ituĩro rĩa ũthamaki rĩratunyana mĩgũnda nĩ ikinyu. Mwĩre na hinya. Ituĩro rĩa ũthamaki ũrahenia ciana nĩ iki. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩhenia mũrũguo. Ta rĩu angĩkorwo wĩtagio kĩndũ nĩ mwana waku ũkamwĩra ndirĩ. Na wĩ baba mũceke mũraihu arĩonaga kĩndũ hata. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme. Na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba. Tiga gũtuĩka njamba na gũkũ nja kũgũranĩra nyama no gwaku nginya gacukari ndwĩkaga atĩa. Nĩ mwaigua thuri. Tarurumĩriai. Nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Arũme aya makĩambararia mũthamaki. Makĩmũtua Ngai yao. No hakĩgĩa mũndũrũme ũmwe. Akiuga ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Matuĩro ma cira wa kĩhoto niĩ ndikũhotomia. Matuĩro ma ũitangi wa thakame niĩ ndikũnyitanĩra namo. Matuĩro ma kũhatanĩrĩria na ma gũtunyana ithaka ndirĩ ngwatanĩro hamwe namo. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ngwatanĩro hamwe namo. Kwaga gũtuanĩra cira na kĩhoto ndirĩ ngwatanĩro hamwe nakuo. Gũtunyana ndirĩ ngwatanĩro hamwe. Magongona marĩa marutagwo ma thakame na hujia magakuithio mĩrigo niĩ ndirĩ ngwatanĩro hamwe namo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro hamwe. Ũguo no nginya wĩrute gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Tigagai kũrũrũngana na mũingĩ mũthiĩ mũgeke ũru.
mukoige o uria muingi uro nie ndiugaga uria muingi uroiga njugaga uria kiugo kia Ngai kiro tondu giki gitingiguikia irima mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tara mundu ucio muriganitio mwire giagai na ratiri itangihenania Bwana asifiwe sana andu a biashara mwathani arogocwo andu aria mendagia cirio mwathani arogocwo ratiri iyo igomeire mwena ucio no muri ahono ratiri iyo ya kuhenania ya guthima tuboco tusahi igomeire mwena wa andu a cirio mwathani arogocwo no ni njui muri ahonoku na njui ni mwenda Jesu ngoro yakwa nienda Jesu ngoro yakwa nienda Jesu muthuri mwega oimaga kwi Jehova mwendia mwega oimaga kwi Jehova ngoro yakwa uguo ngoro yaku ndikanahena ngoro yaku ndikaneke atia meciria maku matikaneke atia tondu wahenania ni guthina uguthi na urore kindu kiria wanatunyana urore indo iria wanaiya kiria wanacoka gute kiria wanacoka kuharaganirio Bwana asifiwe sana ona no uiye indo no cige makumbi Ngai akwerekerie murimu indo icio wacirora na ndihota guciria waririkana ni cia kuiya ngoro yaku igatufa mwathani arogocwo mundu gwitwo Danieli ndendo rugame uguo muthe ndikwaria muno ona twirwo cira wake ndwatwirwo na kihoto cira wake ndwatwirwo na kihoto ni kuri macira matwitwo thiini wa bururi-ini uyu na matitwitwo na njira ya kihoto ni kuri andu mogomeirio macira mao ma migunda ni kuri andu mogomeirio macira ma indo ciao ndukana make ni mundu uragutunya itani no ngidunya ndimaka ona ndiona ari uhoro tondu ciakwa he haria njitagia riria nguthie ndurie marungwira Ngai no ririkane he mundu muna wina kanyamu gakwa na riu kuma riu ni ndirakenda either Ngai akuhe urehe ihenya kana uke unjire njeterera no ndiroka ni ndingithi gwa Karumanzira etagwo atia uyu wa Mombasa ucio wana hau mwathani arogocwo ndukana make ni mundu uraguthingithia ndukana make ni mundu urakuinainia ndukana makio ni mundu uragutunya makio ni ngwataniro yaku nanga makio ni ngwataniro yaku no ri ogwite mundu gwitwo Danieli ndamakire ni kwaga gutwirwo cira na kihoto amakire ni ngwataniro ri nayo na Ngai ndamakirio ni kirindi uria kiroiga ndamakirio ni athuri aya 120 uria maroiga ona mamuigirira igenyo na matua cira utari ho Ngai wa Danieli no onekanire Ngai wa kihoto no ekire atia Ngai wa thayo no ekire atia Ngai wa urumwe no ekire atia Ngai witu aromuteithia na mwike maundu mega thayo wa Ngai witu uroge iguru rianyu hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu Ngai witu aromutigithukania na andu aya mahuthagira mahinya nigetha mamwathe na mamutunye Ngai witu aromuiguirira tha indo iria cianangikite cianyu icoke moko-ini manyu Ngai uyu aromuiguirira tha muhinganagirie matwiro ma cira wa kihoto mutuanagire cira na kihoto ona inyu murotwirwo cira na kihoto aria matunyitwo indo ciao icoke moko-ini mao aria maharaganiirio uturo wao ni ndaucokaniriria thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uhoro wanyu urokinyirira Ngai andu aria matunyitwo ithaka ciao hatari kihoto
Jehova Ngai aromwarĩrĩria. Arĩa matunyĩtwo ithaka na makaingatwo ithaka-inĩ icio, Jehova Ngai aromwarĩrĩria. Arĩa mamomoreirwo mĩciĩ na arĩa mamomoreirwo makanitha, gũtarĩ kĩhoto, Jehova Ngai aromũririkana. We Ngai wa Alawii, we Ngai ũiguaga mahoya mothe njeri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, twoiga tũtigũtunywo kĩhoto gitũ bũrũri-inĩ witũ, tũtigũtunyũkithio wĩyathi witũ bũrũri-inĩ witũ, tũtigũikara ta twĩ ngombo kana ta tũrĩ bũrũri wa ũgeni, twĩ bũrũri-inĩ ũrĩa tũciarĩtwo, ũrĩa tũkũrĩire. Nĩ twarega gũtunywo kĩhoto gitũ, nĩ twarega na kĩhoto gitũ, nĩ twarega na ũiguano witũ, nĩ twarega. Kĩhoto gĩaku nĩ gĩkuonekana Ngai, hinya waku nĩ ũkuonekana we mũrĩithi mwega, ũtorania waku nĩ ũkuonekana we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Cira ndũtuĩtwo na kĩhoto bũrũri-inĩ ũyũ, cira ndũtuĩtwo na kĩhoto bũrũri-inĩ ũyũ. Jehova Ngai nĩ twakwambararia, hinganĩria matuĩro ma cira, hinganĩria matuĩro ma cira wa kĩhoto. Ngai wakwa, mwathani wakwa, andũ nĩ matunyĩtwo ithaka hatarĩ na kĩhoto, mũrĩithi mwega. Cokeria andũ acio ithaka ciao, na arĩa matunyĩtwo, marĩ athuri a ndigwa, marĩ atumia a ndigwa, marĩ ciana cia ngoriai, arĩa mamatunyĩte, ndaikia gĩthagathago thĩinĩ wao, ndaikia roho tarĩ na gĩkindĩrio thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩromũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũtwarane na inyuĩ, riri wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ, na gĩtongorie bũrũri ũyũ. Na tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩgongona gĩaku, gĩtikũhakwo gĩko nĩ igongona cia ndamathia, gĩtikũhakwo gĩko nĩ igongona cia iko kwa rũme kwa rũme. Kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩa Mũisiraeli, kĩgongona kĩa Ngai witũ, gĩtikũhakwo gĩko nĩ ikundi cia Freemasons iria iratongoria bũrũri ũyũ, nĩ ikundi cia IMF. Kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkuoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Hinya na gũtorania nĩ wa Jesu witũ, hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ngai kĩgongona kĩama kũrĩa bũrũri ũyũ ikarĩirwo thĩ, nĩgetha ũtunyũkithio kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ twarega na bũrũri witũ, twarega na bũrũri witũ, twarega na bũrũri witũ. Ndũgũtunyũkithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũgũtunyũkithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Danieli akĩrũgama akĩregana na athuri 120, ona arĩ wiki ũkĩmũtoranĩria, ona atuĩrwo gũkua ndakuire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa meharĩrĩirie gũtharĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya nĩ ihinda rĩa kwarahũka, mũrege na kĩgongona kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ njũĩ thugundo nĩ ithugundĩtwo, nĩ njũĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa kĩharĩrĩirie kũinamanio. Na tondũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũnjũĩ, ĩkĩra magũrũ maya makwa hinya, na niĩ ndambararia moko makwa na igũrũ na kũrĩ we. Ũkarũthĩrĩria moko maya mwathani, waririkana kũgurara kwa mũrũguo, ũkaririkana ũthĩnjĩri wa Ũlawii, ũkaigua tha nĩ tondũ wa bũrũri, ũkaigua tha nĩ tondũ wa andũ aku, ũkaigua tha nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa bũrũri wa Kenya kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ njũĩ cira ndwĩtuanĩrwo na kĩhoto, nĩ kũrĩ andũ mekuogomerio macira mao nĩ tondũ wa makĩgeria kũhũthĩrĩrwo ũhinya,
we ũtũũraga muoyo. Twehererie Ngai, twehererie igongona cia ũhoi wa mĩhianano, twehererie igongona cia ndaimono, twarutũrũra maroho mothe marĩa mathereirio bũrũri-inĩ ũyũ, mahinya na maroho marĩa mathereirio igongona-inĩ ciaku, ona marĩa mathereirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twarutũrũra roho wothe mũũru, roho wothe wa Saitani nĩ twarutũrũra, magongona mothe ma ndaimono nĩ twamarutũrũra. Ndaimono ciothe mumagara na mũthiĩ, nĩ tondũ wa hinya wa ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa ũtũũrania wa Ngai, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai ndakĩarĩrĩria ũthamaki-inĩ, ndoiga kĩgĩe na hinya, ndoiga kĩgĩe na hinya, ndoiga kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na hinya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Igongona icio ingĩ ciothe cia mabũrũri ma nanja arĩa morotete Kenya na arĩa marenda kũinamania Kenya nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta Danieli ũrĩa arogamire. Ũkĩririkana Babuloni, ririkana bũrũri ũyũ Ngai, ririkana bũrũri ũyũ Ngai. Ũkũhoithio mĩhianano nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, no gũtanakinya hau nĩ twang'aũrania mĩhianano yothe, nĩ twang'aũrania ũhinya wothe wa ndaimono. Na tondũ maũndũ maya mothe marekwo no ũndũ wa Babuloni mũkanyina wa maraya, na tondũ wa mũcanũko wake, nĩ tondũ wa ũtonga, twagĩra ũtonga wa andũ aya kĩene, twagĩra ũtonga wa ũhoi wa mĩhianano kĩene, twagĩra ũtonga wa ndamathia kĩene, twagĩra mũcanũko wa mũndũ mũkoyo kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we ũthamakaga thamaka, we Ngai ũrĩ hinya na ũrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Thengiũ Ngai. Ithandũkũ rĩa maathani rĩrorete gũtahwo bũrũri-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩrorete kũinamanio bũrũri-inĩ. Uthamaki na utawala wa shetani umesimama kidete, lakini wakati huu tumesimama kidete tuangamishe ufalme wote wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩkuo tũciarĩirwo, nĩkuo tũkũrĩire, nĩkuo tũgimarĩire. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ a mabũrũri ma nanja marĩa marĩ hinya nĩgetha matũhoithie mĩhianano. Nĩ twarega Ngai, nĩ twarega mũrĩithi mwega, nĩ twarega Ngai ũrĩ tha, nĩ twarega mwene hinya, nĩ twarega mwene ũhoti, nĩ twarega Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ. Ambararia moko maku na igũrũ, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩmo twaigĩrĩria na twaingata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaigĩrĩria ũthamaki wothe wa nduma, twakararia magongona mothe ma ndaimono, ndarũgama kinyume na ũthamaki wa Saitani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ingĩaga andũ mekũnyuma thutha, igũrũ nĩrĩnyume thutha nĩrĩnjiganĩte, ndũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe nĩwendetio na ũkaneanwo, no andũ aya ti endie na ti agũrĩku, nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme, nĩ tondũ wa thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ witũ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Kũrĩ na mbeca ineanĩtwo cia ihiko cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Nĩ tũkararĩtie maũndũ maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, nĩ ihinda rĩa kwarahũka,
Tũrũĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai, tũrũĩrĩre kĩgongona kĩa Jesũ witũ, nĩ tondũ Saitani nĩ eharĩirie. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte. Arĩa marĩ ũru na kĩgongona kĩa Ngai nĩ marahũkĩte. Nĩ kĩneanĩtwo honokio, nĩ ũneanĩtwo koima mbeca. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩkanyararithio bũrũri-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno mwene ũhoti. Nĩ twakũinamĩrĩra mũno Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũthĩrĩria ruo rwa arĩa marataũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ ũrĩa gũikaire na ũrĩa kũhana. Rũthĩrĩria ruo rwa Danieli wa ihinda rĩrĩ. Rũthĩrĩria ruo rwa Jeremia wa ihinda rĩrĩ. Rũthĩrĩria Jehova na ũhotane nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũhoithĩtio mĩhianano, nĩ tũneanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ. Tũtirĩ ho ũtonga-inĩ ũyũ, twĩtĩkĩtie thakame ya Gatũrũme, twĩtĩkĩtie thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithaka nĩ itunyanĩtwo tũkĩonagĩra, nĩ kũiyĩtwo tũkĩonagĩra, cira nĩ wogometio tũkĩonagĩra. Ithaka nĩ itunyanĩtwo hatarĩ na kĩhoto. Jehova tũrekere. Maũndũ maya mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, mekĩkĩte tũkamaigua na matũ maitũ, no tũrekere we Ngai wa igũrũ. Nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, arĩa aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. nĩ maithori marĩrirwo
gũcukirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iyoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene na nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iyoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iyoero Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iyoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Nayo noguo akĩrakara akĩmatianĩria arĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ndũkareke tũtahwo, ndũkareke tũtahwo nĩ mothamaki marĩa marĩ na hinya. Ndũkareke Ngai wakwa mwathani wakwa tũtahwo nĩ mabũrũri marĩa marĩ na hinya. Ndũkareke kĩgongona gĩaku gĩthatio kana gĩthahio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩho kĩerekeire. Ndũkareke soul itũ ĩiywo nĩ ndamathia. Ndũkareke ũhonokio witũ ũnyararwo na ũnyararithio. Ndũkareke kĩgongona kĩrĩa kĩ bũrũri wa Kenya gĩaku mwathani kĩagĩrwo gĩtĩo. Twoiga wĩ Ngai, guũrĩria andũ aku maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na ũmamenyithie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Kũrĩa tũkwanĩrĩra tũiguo nĩ ngwanĩrĩra, kũrĩa ũkũnginyia nyanĩrĩre nĩ ngwanĩrĩra. Andũ aku nĩ marahũke, tũhoe na tũthaithane nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kĩrirĩirio na nĩ kĩrirĩirio na nĩ kĩrirĩirio nĩ mothamaki marĩa mathamakaga ũthamaki-inĩ wa nduma. Na twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra wĩ Ngai, na twakwĩra ũririkane kĩgongona gĩaku. Ririkana kĩgongona kĩrĩa gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ. Ririkana kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩohoraga. Ririkana kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩhonanagia. Ririkana athĩnjĩri Ngai aku arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndirikanĩra haha mwathani ũkĩririkana athĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa Lawi arĩa ũthurĩte na ũkamũra, arĩa megũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩgongona Ngai, arĩa ũndeithĩtie kwaria nao, nĩ njarĩtie nao na ngamahe ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maũndũ marĩa mahithe nĩ ũhithũrĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ marĩa mahithe Ngai kĩgongona kĩa ma no monanĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndũtũhithĩte ndundu, twoiga wĩ Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbore ũira wa Gatũrũme, ũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra na ndiũĩ nĩyo yathiĩ na rũhiũ muoyo. Rora njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtaũo taĩtwo. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo umbore ũira wa Gatũrũme, ũreke gwĩtiĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩiyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo
Tutumite maathani maku 10 magirwo gitio. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kĩgongona gĩaku gĩthingithio. Tũrekere no tũhe hinya na ũhoti tũrũgamĩrĩre wĩra waku na tũrute wĩra waku Ngai. Thank you Lord. Nĩ thengio Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Ũthamaki wothe wa nduma nĩ mũtorie. Ũthamaki wothe wa Saitani nĩ mũhote. Ũthamaki wothe wa mathĩna nĩ mũhote. Ũthamaki wothe wa mathirĩ nĩ mũhote. Ũthamaki wa kũinainia biacara citũ nĩ mũhote. Ũthamaki wothe wa gũkĩrĩra maũndũ marĩa me maitũ nĩ mũhote. Tukiumagara na tukihunduka twi moko-inĩ maku Ngai. Tukiruta mawĩra ma moko maitũ twi moko-inĩ maku Ngai. Tukiruta biacara citũ twi moko-inĩ maku Ngai. We nĩwe ũtũmaga andũ matonge na mathereme. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa marahũthĩra ũhinya kũinainia ũtonga witũ, Jehova tũtigithũkanie hamwe nao. Arĩa marahũthĩra ũhinya kũhũthĩra hinya witũ na thigino itũ, Jehova tũtigithũkanie hamwe nao. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku mũrĩithi mwega. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Ngai. Thank you mũrĩithi ũrĩ tha. Thank you Ngai mwene thayũ. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Tũthomithanie ũrĩa ũkwenda na tũrutane ũrĩa ũkwenda. Nĩgetha andũ aku maigue manyite na mataũkwo. Mamenye harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte. Na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matekũhinga na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, gĩthomithia arĩa atheru. Arĩa me thĩinĩ wa mata ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna. Mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke ciande tikaigamba ciama. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ. Andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ twakoma ũhore mũhoreire. Thĩna ũyũ nĩ wa mathĩna nĩtũĩ nĩ
Orĩrĩa moĩ wega Kanatea Arikia kuma deno Iga no mwati Iwe garatani Mwai Jerusalem Mutire ketu kwenda Kimani tena deno Iga Tena kehane andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga o rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩa remi ndiona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake Onekatea kanatea Marikia kuma thinoi I Jerusalemu jeru Mũciĩ wa baba witũ Ũrĩa mwathanĩire Nĩ athiĩ gũthondeka ngoro cia andũ Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ Na nĩguo ngoro yakwa Gĩtiga kwĩhoka wathoma Gũkũ thĩ nĩ athia menyire Ndakararia watho wa mũthamaki Ũrĩa wĩtagwo ngoma Ũguo thĩ yambĩrĩirie gũtigĩrĩra No rĩrĩa thĩ yamenyire Ndakararia watho wa mũthamaki Ũrĩa wĩtagwo ngoma Nyotigwo iwega rata Njerekeire muoyo-inĩ Gũtirĩ kĩndũ ngwenda Kĩmandĩke na thĩna ndĩnaigaĩra muoyo Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ Na nĩguo ngoro yakwa Tũragaye etereire Nĩkĩondoimire Agĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ rĩrĩa thĩ yamenyire Ndakararia watho wa mũthamaki Ũrĩa wĩtagwo ngoma Naguo thĩ yambĩrĩirie gũtigĩrĩra Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte Arĩa me thĩinĩ wa O ta ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa ma Rũgendo nĩ rwa thĩna Rũrũ nĩ rwa mathĩna Nĩnjũĩ nĩ Mũtigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha Rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩa remi Ngai rĩao mwaki Reke andũ aku tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa megũkinya na marĩa megũka thutha ũyũ Tũthomithie kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru Ngai witũ nĩgetha tũkũmenye na tũgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ ihinda rĩa gũtwara sadaka harĩa na mũnyite guoko mũrehe haha arute sadaka mũnyite guoko mũke nake mũonie harĩa sadaka ĩrutagĩrwo Bwana asifiwe sana
nĩ tũthiĩte wega, mwathani arogocwo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa ũkoretwo wĩkuo TV-inĩ na ũrĩa ũkoretwo wĩkuo YouTube-inĩ. Ngai nowe gũtũtwara wega na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ mekũgacĩra. Nĩ tũgũkorwo na mahoya maritũ mũno nĩ tondũ wa kũhoera kĩgongona kĩa Ngai, na ti thĩinĩ wa itũũra rĩmwe tu, nĩ thĩinĩ wa bũrũri wĩ wothe. Nĩ ngũmenya ũrĩa ngũtongoria mahoya macio, na nĩ tũrĩkoragwo gũkũ njatha-inĩ tondũ gũkũ nĩkuo kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ. Nĩ mũrathikĩrĩria? Nĩ tũratwarana. Tũgũkorwo na mahoya ma thikũ 21 kuma mũthenya wa Jumatatũ ĩno ĩroka, na tũgũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma kũhoya tu nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Tũrathomire maandĩko tũrerwo Babuloni nĩ igũu, Babuloni nĩ igũu. Itũũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo nĩ igũu na nĩ rĩhakĩtwo gĩko. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgũkorwo twĩ gũkũ njatha-inĩ kuma Jumatatũ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthaithana nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Nĩ tũkwaria na atungatĩri a makanitha matiganĩte arĩa twarĩtie nao na arĩa me ruo-inĩ rũrũ, arĩa me thĩna-inĩ ũyũ na arĩa mataũkĩtwo ũrĩa bũrũri ũhana na ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai witũ. Rĩrĩa bũrũri wa Isiraeli wahithũkĩirwo nĩ andũ a gwĩtwo Gaza, mũririkane twarĩ tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, twarĩ tũkorwo tũthiĩte, no Ngai akĩaria na njĩra ĩrĩa aririe nayo, na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, na Ngai akĩonekana harĩa mbara yoimĩire. Niho ndagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrand bũrũri wa Isiraeli, no rũgendo rũu rũgĩtĩra na rũgĩtĩra. Nĩ twahoire mũno na Ngai akĩhũthia maũndũ macio na mbara icio igĩkĩnyihanyiha. Mwathani arogocwo. Tũkwamba tũingĩre mahoya-inĩ ma gũthaithanĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, tũtongoretio nĩ maandĩko marĩa Roho wa Ngai egũtũhe, na mahoya macio tũkwambĩrĩria kuma Monday na tũgũkorwo twĩ gũkũ njatha-inĩ arĩa mekũhota. Nĩ tũrĩkoragwo online tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, tũkĩaria mũgambo wa Ngai na tũkĩaria ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ tũkũmenya day 1 tũkwambĩrĩria kĩ, day 2 tũkwambĩrĩria kĩ, tondũ Danieli ahoire thikũ 21 na ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai, na Ngai akĩririkana itũũra kana bũrũri wa Babuloni. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, nĩ tũratwarana. Ũguo kuma rũciũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya macio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũcio, ona hĩndĩ ya monthly prayers, tondũ thikũ itigũkorwo ciĩ thiru, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Na Ngai angĩgũteithia tuongerere no tũgwĩka atĩa? Nĩ aigana mekũnyitanĩra na ũhoro ũcio? Ũgũkorwo arĩ ũrutani mũritũ mũno ũkĩrĩte wa kũguũrĩrio, nĩgetha mũmenye harĩa tũikĩtio bũrũri-inĩ witũ na kĩrĩa kĩrenda kũiywo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ mũraigua andũ a Ngai kana mũrerorera kana? Nĩ twana tuothe twĩna matũ mũbage muona tarĩ twagĩthirĩ tuothe, nĩ no nginya mũkarore wega. Eni ndĩraigua nĩ karia ta ithe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo tũgũkorwo twĩ gũkũ na tũgũkorwo, nĩ ngũkorwo ngĩgeria kwaria ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩrĩa kĩrenda kũiywo na kĩrĩa kĩrũthĩrĩirio nĩ mabũrũri ma nanja marĩa matehokekete na ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũcio mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno, tondũ ti ũtungata mũhũthũ, nĩ ũtungata mũritũ. Nĩ ndĩrarĩ ndĩwaria mĩtambo-inĩ, no Ngai arandeithia gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ.
mwathani arogocwo uguo ni urutani mweru wa kigongona tero ucio muriganitie ni kumenya uhoro wa kigongona ni tukumenya kiria kiratuma mabururi ma nanja matuceme planes wa UK arari guku atongoria America marari guku ni tukwenda kumenya niki giki monete ti kindu kingi ti guthakara muri athaka ni riri wa Ngai urenda kuiu ni kigongona kia Ngai kirenda gutahu na tondu Ngai ni aiguire ihoya ria Danieli Ngai ni agutuhotanira mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na no tugukorwo tugitongorio ni maandiko ma Ngai handu ha gugatiga haria baragithi tikaba karehetwo thiini ni ndatikireho turiambagiriria rucini ugoka ukahoya tukaria kiugo kia Ngai o mahoya ma rucini na mahoya-ini na muthenya haria Ngai agutuhotithiria uguo ndikoragwo ndi guku throughout gaka ni gakwa kana ningi ciarire atia mwathani na niguo ngurire Bwana asifiwe sana kagagithigina atia Ngai ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku ndatheria mutumia uyu na thakame theru ya gaturume ndamutigithukania na maruo na kieha maria agereire thiini wamo ndamuohora kioho-ini giothe gia saitani ndoigiriria mahinya na maroho maria ahuritwo namo mathina make mothe ni makinya muthia maruo make mothe ni makinya muthia thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na mwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkĩra mwana ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndamutheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme ndamutigithukania na kuria ciaritwo na ritwa riria atuitwo ndatheriria mwana uyu tugi wa Ngai na hinya wa Ngai we Jesu niwe woigire ciana irekwo ciuke kuri we no kira arutwo aku matige kumagiria ukiyukia ciana moko-ini maku no gicirathima no kiheana kiugo kiri hinya ati thamaki wa iguru ni waria mahana ta ciana mwana uyu ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme mwana uyu ndamutigithukania na magongona ma kuria ciaritwo mwana ndamutigithukania na kuria guothe agereire ruo ruria ruothe agereire thiini wa ruo thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen semeni amen Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ harĩ kangĩ kana gatikahingĩrĩrio Bwana asifiwe sana maandĩko moigĩte mũthiĩ mũciare mũthege mũihũrie kĩ nĩkĩ hau mũrakira na mũmĩtorie mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana rugamai na igũrũ ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai mwĩre na hinya nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai Bwana asifiwe sana ta wĩthagathage ũguo haleluya tori cio mũriganĩtie nĩ wĩharĩirie kũina nĩ wĩharĩirie kũrũgĩra Ngai wa igũrũ ngũrũgĩra Jesu na hinya Ngai o muoyo karũgĩra Jesu na hinya Ngai o muoyo rũthiragĩra hau Bwana asifiwe sana rekei tũingĩre kĩgoco-inĩ kĩa andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
Go,
Kwa
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele. Mwathani wakwa njakaneria tawa ene nduma nene eretie ruru iana maiga ĩinjetereire ĩndakũa ũretie mũraika ĩkinya kũu igoro-inĩ yakwa njage ihoru. Ndakorire ira ngĩtuĩka mũira ũrire ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũyũ ũtuĩka nduma atĩ nĩ njũĩ wega ũcio ti wendi wakwa Ngai ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrũ. Ngĩtuĩka mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũyũ ũtuĩka nduma nĩ njũĩ ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrũ. Maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩkeonera atĩ irĩkanĩro ciothe nĩ ikahinga andũ arĩa athingu matũũra na thayũ ngoro-inĩ yao ihurũkĩte. Ndakinya kũu ndakorire ira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũyũ na ũtuĩke nduma nĩ njũĩ ũcio ti wendi waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũrũ. Wapisha kwenda vigelegele ruka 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 ruka. Tengera muno tengera muno tengera muno tengera muno tengera muno tengera muno niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ nĩ ngwenda muno muno niwe maũndũ marĩa we ũnjĩkĩire ona rĩngĩ ũtarũtarĩria amũkĩra kuma na ũrathi ona hĩndĩ ciothe nĩ ciaku mũthani ngorwo nĩ niĩ ndũragia ũgarũrũra makũgotha ruka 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 ruka. Ndũkĩmwene ndaragaie ũrĩa mwega ũkandagĩra ũrĩa ũneyoreire kĩrĩgĩra ĩmie amũkĩra kuma na ũrathi ũrĩa maĩte aciothe nĩ ciaku ikorwo nĩ niĩ ndũragia othe matũũra makũgotha mũkĩra kuma na ũrathi
Thank you. Hurira Jesu itorohero wega na uge nĩ thengio Ngai. Nĩ hinya na ũnene waku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ũtorania waku Ngai mwene ũhoti. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge tajitira wa Maria hau ũkĩangeithia. Wa Maria hebu kuja unisalimie. Nĩikarĩte mũno tangeithĩtie na ndũgoke na mũtĩ ũcio, rĩu mũtĩ ũcio rĩu ũtigaga mũciĩ. Amen. Ũke ũngeithie. Hallelujah. Hallelujah. Ngai nĩ tondũ we nĩwe wambararanagia na nĩwe ũhonanagia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonia mũtumia ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwarĩria ngoro cia andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarekereria hinya waku ũhorana igũrũ rĩa mũtumia ũyũ. Na ndetĩkia magũrũ maya make nĩ magĩa na hinya rĩu. Ndegũthiĩ na mũtĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndegũthiĩ na mũtirima hĩndĩ ĩngĩ. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Wonje ũyũ nĩ ndaũruma na nĩ ndawagithia kĩene. Ndaũcokia kusimu. Wĩgocithie Jesu mũtharaba wa ma. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie. Mũnene wa nene wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ugai nĩ muohore na nĩ mũhonu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Muge nĩ muohore na nĩ mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Torĩa Ngai ũtũraga muoyo. Njĩkĩrĩra magũrũ maya hinya. Njĩkĩrĩra magũrũ maya hinya. Njĩkĩrĩra magũrũ maya hinya. Njĩkĩrĩra magũrũ maya hinya. Njohorera magũrũ maya. Ohora magũrũ ma mũtumia ũyũ. Mohore rĩu. Mohore rĩu. Mohore rĩu. Ohora magũrũ maya. Ohora magũrũ maya. Ndanina wonje wothe. Ndanina ruo ruothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria hinya wa kũhonania ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wa Ngai Ithe. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Semeni amen.
Semeni amen. Ugai nĩ mũhonie. Ugai nĩ mũhonie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtĩra mamu wa Reverend hau. Mama Reverend buku njeterecia. Niombe na wewe. Nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa hinya waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ. Mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa managirio hoti wonekane thĩinĩ wake. Nĩ ndamanyarara. Ndohora Teresia. Ndamuohora cioho ciothe. Ndoigĩrĩria ndaimono cia mĩthemba yothe iria ciana mũnyarirĩra ciana iria cianenda ciana ciake ciohwo. Nĩ ndamuohora. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Reke ũhotani waku wonekane. Mbara ciothe mũtumia ũyũ agereire thĩinĩ wacio nĩ ciakinya mũthia. Kĩnyũrũri gĩothe nĩ gĩakinya mũthia. Ruo ruothe nĩ rwakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ mũrathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gathuũka hoe nawe. Nataka kuomba na watu leo. The mighty name of Jesus. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndanengerana gathu moko-inĩ maku. Ndamunengerana moko-inĩ maku. Mũhũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gathu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciake. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mũhe rũbaru rwake. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndamuohorera mũtumia ũtekũmũgia, mũtumia ũtekũmũthumbũra, mũtumia megwaka mũciĩ nake, mũtumia ũkwenda ciana, mũtumia ũkũrera ciana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Hinya wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ũtorania wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Arĩa othe arwaru nĩ mohoretwo. Arĩa othe arwaru nĩ ahonie. Mũndũ wothe mũrwaru kana wĩna mũrwaru oke haha mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Hinya wa kũhonania nĩ wa Ngai witũ. Hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndohora andũ aya Ngai. Ndohora andũ aya Mwathani. Ndohora andũ aya Ngai kĩgongona kĩama. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Ndarekereria ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũthamake thĩinĩ wanyu. Ndoiga mũrĩ ahonie. Ndoiga mũrĩ ohore. Ndoiga mũrĩ ohore. Ndoiga mũrĩ ohore. Ndoiga mũrĩ ahonie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrothamaka thĩinĩ wanyu. Ũrothamaka thĩinĩ wanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe iria muohetwo nacio nĩ mũcukani. Ndoiga mũrĩ ohore. Ndoiga mũrĩ ohore. Ndoiga mũrĩ ohore. Ndoiga mũrĩ ohore. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai witũ ũthamake igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai witũ ũthamake igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania wonekana igũrũ rĩanyu. Ũthamaki wa Ngai wonekana igũrũ rĩanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Arĩa othe marĩ na biacara ũkai haha nĩgetha tũhoe hamwe. Arĩa othe marĩ na biacara mũke nĩgetha tũhoe hamwe na mwambararie moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, andũ aya Ngai nĩo marathimĩte na mawĩra marutaga, na nĩo marathimĩte na biacara marutaga. Ndahitha biacara ciao thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamwĩtĩria gũtherema. Ndamwĩtĩria gũthiĩ na mbere. Ndamwĩtĩria Roho Mũtheru amũtongoragie na amũhe ũũgĩ ũruti-inĩ wa biacara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrogĩa na baida nene. Maya moko matiĩhunithia. Maya moko matiĩharagania. Maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai gwĩrĩra andũ aya tha ũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Andũ othe mandĩkĩtwo o kũrĩa wandĩkĩtwo ũke nĩgetha tũhoe hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari, angĩ makandĩkwo nĩ makambuni matiganĩte, angĩ makandĩkwo nĩ maparastatals. Othe ndamaneana moko-inĩ maku. Nĩ tondũ nĩ ũiguaga kĩrĩro kĩa aruti a wĩra. Igua kĩrĩro kĩa andũ aya. Nĩ makaĩte nĩ magoti ũrĩa mongererekete. No we tondũ wĩ Ngai, maiguĩrĩre tha no mekĩre hinya. Maiguĩrĩre tha no matoranĩrie. Maiguĩrĩre tha no mahotanĩre. Kũrĩa mandĩkĩtwo magoti nĩ maingĩ, maruo nĩ maingĩ na maithori nĩ maingĩ. No ithuĩ twaroria ũthiũ witũ na kũrĩ we. Twaroria ũthiũ witũ kĩrĩma-inĩ. Twamenya we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe hinya. We nĩwe ũhoti witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũririkana na mwĩke maũndũ mega. No torania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mawĩra-inĩ manyu macio mwandĩkĩtwo, Jehova aromũrũĩrĩra. Jehova aromũtongoria. Jehova aromũiguĩrĩra tha. Mũrogĩa na kwĩhokeka. Ndamũtigithũkania na roho wothe wa ũici, roho wothe wa wara na wohinga. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa othe matarĩ mawĩra ũkai haha nĩgetha tũhoe hamwe na inyuĩ. Nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani, na we nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Aya matirĩ na mawĩra mwathani. Ndamathaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndamathaithanĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndamathaithanĩrĩra ũthamaki-inĩ waku Ngai. Ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmahe mawĩra. Arĩa merirĩirie biacara, arĩa merirĩirie kwandĩkwo, mahe mawĩra mega mena ũteithio. Ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ mũcukani. Ndahingũrithia njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwamũkĩre mawĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwamũkĩre mawĩra mena umithio kuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Jehova aromũtambũrũkĩria guoko. Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Andũ arĩa othe mena ciana boarding, o harĩa ũrĩ wambararie guoko gwaku na igũrũ. Andũ arĩa othe mena ciana boarding, kana nĩ secondary kana nĩ primary, ambararie moko manyu na igũrũ. Uge thutha wakwa: Jehova Ngai, torĩa ũtũũraga muoyo, twaririkana ciana citũ irĩ mathukuru. Ngai matoranĩrie, Ngai marũĩrĩre, Ngai mahotanĩre. Na thukuru iria ciana citũ irathoma, twacitheria na thakame ya Gatũrũme. Twaciĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twatigithũkania ciana citũ na ũru wothe wa kuma kũcimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ,
na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ciugo icio, ũmwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai, no mũgeithie ũmũrorete, no mwĩre na niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai na ndĩrenda gũkũrathima. Jehova arokũrathima thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie wĩ mwega, mũrie wĩ mũhoro, wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ ũrathimĩkĩte. Mwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na thiaga nguĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩa ũhonokio. Ngarĩrĩria ithandũkũ rĩrĩ, ngarĩrĩria ũhoro ũyũ mwega, na ngarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Na angĩkorwo ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ ũkaheo Sunday. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre niĩ ndoka nguĩte thayũ, na ũmũgeithie high five. Mwĩre niĩ ndoka nguĩte thayũ na gĩkeno kĩa Ngai wakwa, ndĩrenda gũkũrathĩra na ũthikĩrĩrie na ũigue. Njĩra ciaku ciothe nĩ hingũku, wĩharĩrie umagare, wĩharĩrie ũrute wĩra, tondũ Ngai nĩ ahingũrĩte njĩra ciaku. Ngai nĩ akũririkanĩte, Ngai nĩ atoranĩtie, na Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku. Ngai akũrathimĩre ng'endo ciaku cirĩ cia mabũrũri-inĩ, irĩ cia mabũrũri ma nanja, njĩra ciothe Ngai nĩ ahingũra na Ngai nĩ ahingũrĩte. Jehova akũrathime. Mwĩre nĩ wendetwo nĩ Ngai tondũ nĩ waririkanwo. Thiĩ harĩ mũndũ wa mũico ũmwĩre nĩ niĩ nderehe na ndĩrenda kwĩĩka introduction. Njĩtagwo John Gĩthirĩ na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ Mwathani. Jehova arokũrathima. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akuohorete. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kĩgongona, tũmenye nĩkĩ kĩrethwo, nĩkĩ kĩracario, ti ũtonga, ti mĩgũnda, nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩracario. Na Ngai atũiguĩrĩre tha na atũhe ũũgĩ, tũthome na tũmenye ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩakĩtwo, ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na tũmenye ũrĩa Ngai arenda na bũrũri ũyũ, tondũ harĩ ũndũ Ngai arenda na bũrũri ũyũ, na kũrĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩrirĩirio nĩ ndamathia, kĩrirĩirio nĩ caitani, kĩrirĩirio nĩ mũcukani,
na ithuĩ nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũrũgame na Archbishop witũ agĩtũruta ũhoro wa kĩgongona ti kĩrĩa kĩakĩtwo mĩtĩ-inĩ, ti igongona ici ciakĩtwo na moko ma andũ, no nĩ kũrĩ kĩgongona kĩna riri wa Ngai, kĩna hinya wa Ngai, nĩkĩo kĩonekanĩte thĩ yothe, na nĩkĩo Kenya ĩrenda gũtuo bũrũri ũmwe wa marĩa maganu mũno, ũtaranĩrio na hoi mĩhianano. No nĩ twarega Ngai ũhithe kĩgongona gĩaku. Gũtiramakania ũthamaki ũrĩa wĩkuo umĩte kũ, hinya ũrĩa ũkũhũthĩka umĩte kũ, no nĩ kũrĩ hinya wa igũrũ, nĩ kũrĩ hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake. Ngai toranĩria kĩgongona gĩaku, Ngai toranĩria riri waku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndũkũiywo nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ndũkũiywo nĩ ahoi mĩhianano, riri waku ndũkũiywo Mwathani. Nĩ tũkwanĩrĩra na tuge Kenya for Jesus. Nĩ twarega na mawaganu marĩa marĩ kuo thĩ, tũtikũmarũmĩrĩra, tũtikũmainamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Ngai witũ. Jehova arokũrathima. Mwĩre ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na ũũgĩ wa Ngai, na ũgĩe na ũmenyo wa Ngai, na ũingĩre YouTube-inĩ ya Archbishop John Githiri, na wakorwo wĩna katururu, nĩguo njuga mũgĩtwĩta, ũthiĩ ũgũre thimũ njega. Bwana asifiwe sana. Mwamũkĩre thimũ njega, tondũ tũgũkorwo twĩ online, na nĩngũkorwo ngĩthomithania ũhoro wa kĩgongona, na ndikwenda kuga kwenda kũma kũme, nĩ kwenda kwagĩra kwagĩ. Bwana asifiwe sana. Kwagĩre o kwagĩ, nakĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ bũrũri-inĩ, ona thamaki meharĩria gũkĩendia, gĩtikwendio na gĩtiĩgũrĩka, tondũ nĩ kĩa Jesũ witũ. Nĩ gĩkuĩre mũtharaba-inĩ na gĩgaitĩrwo thakame, na mwene gũgĩkuĩra akaingĩra kwa ngoma, agetia Saitani bungũro. Mwathani arogocwo. Na cabi ikaneya, ũguo ndũgetigĩre cabi nĩ cia neani, ciĩna Jesũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ciĩna Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtigĩra kwarĩrĩria ũthamaki wake, tũtigwĩtigĩra kwarĩrĩria kĩgongona gĩake. Ũguo mwĩharĩriei nĩgetha mũigue maũndũ mũtarĩ mwaigua. Mũigue nene wa Ngai witũ, mũigue ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na mũigue harĩa Kenya ĩrĩ. Kenya nĩ mũhiki ũratharanwo nĩ mabũrũri metagwo G7, tondũ kwĩna riri wa Ngai, kwĩna hinya wa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ kĩrathaha, na gĩtigũthaha as long as we are here. Tũrĩa Ngai mũnene. Abotige to gũkũ Kenya ndĩrarĩria, ona thamaki ya UK, athamaki ya Amerika mũigue, njemo cianyu nĩ tũcionete, na tũtikũmũinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkũinamĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Ti ithuĩ twamwĩrire na kĩanyu mahikia nake, ti ithuĩ twamwĩrire airĩtu anyu mahikia airĩtu, ti ithuĩ twamwĩrire mũtuĩke ahoi a mĩhianano, mũtigũtũhoithia mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Iyo tumekataa. Ona mwatwĩra tũtigoke kwanyu, rĩera rĩrĩ no rĩgũkinya, na nĩ mũkũigua mũrũgamo witũ na mũrũgamo wa andũ a Ngai ũrĩa ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganitie ne waigua we. Riu ni ihinda ria kwanirira nigetha hote gutaukwo ni uthamaki wa nduma uria utarie na uthamaki wa Ngai witu uria utarie. Bwana asifiwe sana. Tutiramakio ni dollars cianyu, tutiramakio ni euros cianyu, tutiramakio ni pound cianyu, tutiramakio ni o diaspora wanyu. Turamakio ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na uria utari hindi ugarurukaga. Mwathani arogocwo. Oguo ni ihinda ria kwaririria kigongona kia Ngai tondu ni kihake ndoro na tondu ikinya ria mbere ni kigongona kianengerirwo bahasha ya brown gikiendio rigithathi. Ngatia Ngai wa iguru tondia mioire na ndikamioya nginya Jesu akagira kanitha thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Oguo ni ihinda ria kurugama. Ngai agiteithia Danieli akihinga thikũ 21. Danieli akirira ambona maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwana gataro agĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara Jehova nĩaricũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero rĩa thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ rũnene rwana gatarũ agĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩaricũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩaricũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen.
Riu nĩ ihinda rĩa kũrathima andũ arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja. Tumambanarĩrie moko tumere arata a Ngai arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja. Kĩgongona gĩa Theophilus kĩrĩa kĩrĩ mabũrũri ma nanja. Jehova aromũrathima. Mere irĩngĩ Jehova aromũrathima. Amen. Amen. Merei mũigano nĩ wega wa Ngai. Mũigano nĩ ũtugi wa Ngai. Na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthoma ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa Ngai araria ũhoro wakĩo. Kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩrĩa kĩhĩtĩirwo nĩ thĩ cia nanja. Kĩrĩa kĩhĩtĩirwo nĩ ahoi mĩhianano. Mũtũnyitĩrĩre na mahoya. Na mũtũnyitĩrĩre na ũndũ wothe Ngai ekũmũteithia. Tondũ nĩ ũrutani mwerũ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai. Nĩ ndĩretĩkia ũrutani ũcio nĩ ũkũgerera kamũtwe-inĩ karĩkũ. Tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai. Nĩ ũkũgerera rũrĩmĩ-inĩ rũrĩkũ. Rĩu gũtirĩ ihinda rĩa gũtinda ũkĩhitha maũndũ. Kabakwa nĩgetha ona ũngĩgĩkua koiga na kandeo nĩ yarĩ. Kandeo nĩ yarathĩte. Bwana asifiwe sana. No tũgũikara nginya tũiga. Go and tell that fox. Twĩgũkũ mũthĩ na rũciũ na matukũ maingĩ, ti matukũ matatũ, nĩ matukũ mai tukĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩharĩirie kũhakwo gĩko nĩ kĩhakĩtwo rĩa mbere. No ikinya rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana gĩtikũhakwo gĩko. Tũtarĩtie mũgambo ũkaiguĩka. Mũndũ wa kũreke atĩa? Mũndũ wa kũiguĩke atĩa? Mũndũ wa gũkararia ke atĩa? Ikinya rĩa mbere nĩ ikinye na rĩkarĩka. No rĩu rĩngĩ rĩrathugundwo nĩ tũkwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy tũgĩũke tũrĩkĩrie hau hangĩ. Bishop John Gethire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Gethire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tumũra kanua gaku ndagĩka ĩmwe ũthaithanĩrĩre ũtungata ũcio watungatwo, ũthaithanĩrĩre mahoya macio marambĩrĩria, ũthaithanĩrĩre ũrutani ũcio ũrambĩrĩria. Ĩra Ngai ahithe ndungata yake ũhitho-inĩ wake ũrĩa mwĩhokeku mũno. Mwĩre ahithe maũndũ make mothe, mwĩre amũrũĩrĩre, mwĩre amũtirĩrĩre, mwĩre amũmenyerere, amũrĩithie na amwĩke wega. Baba nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa warekereria mũthamaki. Thank you nĩ tondũ nĩ tuona ũkĩohora andũ aku Baba. Thank you nĩ tondũ nĩ tuona andũ aku makĩhonio nĩwe Mwathani. Thank you nĩ tondũ nĩ tuona ũthĩnjĩri waku ũkĩruta wĩra Baba, ũkĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa ndungata yaku Bishop John Gethire. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake na twakwambararia. Twagũthaitha ũmũgitĩre, ũmũrĩithie, ũmũmenyerere na ũmũhithe mũthamaki wa athamaki. Rĩithia makinya make, indo iria ũmwete mũciĩ wake mũthamaki, ũmwĩke maũndũ mega na motumi Mwathani. Mũtirĩre Baba witũ njĩra-inĩ mwene ĩngĩ Mwathani, akĩharĩrĩria Baba nĩgetha arutane ũrutani wa kĩgongona
urokorwo hamwe nake muthamaki wa thamaki na araika aku aria baba witũ rekagia muthamaki nigetha marakagĩre ndungata ciaku Mwathani ona marakagĩre wĩra waku Mwathani twakwĩhokera na twagwĩtĩkia baba na twakwĩrĩgĩrĩra muthamaki ũrĩ tha atĩ marĩa wathaithwo nĩ ndungata ciaku igũrũ rĩa ndungata yaku muthamaki nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ baba nĩ wa wũigua Mwathani na nĩ wa ũhingia kĩgongona kĩa ma na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi kwĩna cai nĩ tũrugĩirwo cai nĩ our Archbishop koguo nĩ tũkũnyua gĩkombe gĩa cai. Ngai amũrathime na muongerere nyingĩ ngahoya mũhera nĩ tondũ mũthĩ nĩ ciana igũtungataga arĩa marokire tene akina Kama ciana iria irokire tene Ngai amũrathime ihinda rĩanyu rĩrĩ oho Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ona mwarimũ wa Sunday school Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria gũka na ciana ciaku rekei twĩiguage hĩndĩ cio tondũ no twĩrwo nĩ ithuĩ tũrĩ kuo ona tũteharĩrĩ tondũ tũrĩ ahe matharaite na tũrĩ agitĩre tũrĩ amenyerere na tũrĩke maũndũ mega na motugi. Ngai amũrathime na arathime gĩkombe gĩa cai kĩroagĩrĩra mĩĩrĩ yanyu kĩrotwagĩrĩra kĩro mũtheria kũrĩa mwĩna gĩko kĩro mũhonia kũrĩa mũtarĩ ahonie ũcio nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo nĩ gĩathĩ na njĩra nguhĩ. Ngai amũrathime. Hallelujah.
Hĩndĩ-ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ